Kanĩria bũi warĩ kĩratha gakĩoera mwaro kuma kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Maina Kĩhumo na ngatha ya kũrĩa Kĩambaa gwitũ na mũndũ ũgwĩtwo Julia kuma kũrĩa mwena wa Mũrang'a. Twakorwo tũgĩgĩtereta ciĩgiĩ ũteti na ũtongoria mũno makĩria wa atumia. Tũgakĩiga mwaro thĩ tondũ ngwĩraga icio itihinyaga no nĩgetha tũgĩcenjie ngia o hanini tuoerere mwerekera ũngĩ. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Wednesday na nĩ twĩharĩirie nĩ ũndũ waku we kĩũmbe tũkorwo tũgĩtereta maũndũ marĩa maratũhutia thĩinĩ wa society o tũgĩthiaga na mbere na gũcenjania kana gũkorwo tũgĩcenjia na ũrĩa mahinda maracenjia. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna ageni matũgeneire thĩinĩ wa studio citũ nĩgetha tũhũrithanie meciria nao, tũcenjanie ideas nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya exactly nĩkĩ kĩragĩthiĩ na mbere. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Grace Destiny in the building all the way from kũrĩa mwena wa Naivasha, beautiful girl right there. Na twĩna mũndũ ũgwĩtwo Willy Kenyash, Dr. Love himself, nĩwe tũgũkorwo tũkĩaranĩria nao. No mũthenya wa ũmũthĩ tũrarĩrĩria kĩ? Tũraria ũhoro wa rĩrĩ, falling in love and staying in love. To kwenda mũndũ, nĩ wona mũndũ mũgaikara nake nginya rĩrĩa as in kũrĩmĩra wendo ũcio basically, tondũ tũreyũria atĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmaga gatagatĩ-inĩ ka rĩrĩa mwendana na mũndũ na mũngĩgatuĩka nĩ mũgũka hihi gũkorwo mũgĩtigana, mũgakorwo kwĩna maũndũ mũreka na maũndũ mena magigi, maũndũ tũrona right now thĩinĩ wa society, tũkeyũria aya rĩ, aya no mendanĩte? Ĩ aya erĩ wamarora ũguo rĩ, nĩ marĩ in love at one point, eh? Na nĩ njũĩ he mũndũ wanjĩrire nĩ hakoragwo na a very thin line kana mũraini mũceke mũno gatagatĩ ka wendo na kĩndũ gĩgwĩtwo rũmena. There's a very thin line. No wende mũndũ mũno, hacoke hagĩe na kaũndũ gegũgũtrigger ũnyarare mũndũ ũcio, no mwĩke kĩũndũ. In fact, ndĩronaga rũgano rũrarĩ, of course rwarĩ in the media, maĩ wa mũthuri warutire mũtumia gũkũ, akĩmũruta, akĩmũtwara rumu Naivasha, akĩmwĩra mathiĩ gũ celebrate kĩhiko kĩao, kũ revive, akĩũraga mũtumia ũcio, na eventually nĩ aracokire kuohwo na nĩ mũtumia maciarĩte ciana nake. And I know there are so many, many other cases, na nĩ tũgũka harĩ nderetio na ngwenda twambe tũrore rũgano rwĩ thĩinĩ wa ngathĩti ya People Daily nĩgetha tũnyitithanie na ũndũ ũyũ. Arĩa me thutha witũ, Gen Zs, maraiga marriage, hell no, matirenda kũigua kĩndũ gĩgwĩtwo kĩhiko. In fact, rũgano rũraiga "Why marriage is a Gen Z's worst fear", atĩ rũgano rũraiga nginya rĩrĩa tũrathiĩte maandamano last year, aya maigaga moyaga placards, wanasema kitu wanaogopa ni Mungu na ndoa, hizo vitu mbili. Metigĩrĩte kĩhiko ta bomu, ĩ ta bomu ĩtuthũkaga, na nĩ marĩ na reasons ciao, na reasons ciao ciumĩte kũrĩ generation iria makorete hau kabere, tondũ marauga atĩ millennials na Gen Xers nĩ metĩkĩtie kĩhiko mũno kana nĩ metĩkĩtie wendo mũno na magakĩhikania na magaikarania, no nĩ marona atĩ wa mbere nĩ marerirwo kũndũ kwĩna environment ĩna trauma mũno, the divorce rates are so high, na he ũmwe ũraiga atĩrĩrĩ, many of the millennial marriages ati they are not working today, na o muthenya nĩ marona they keep airing their dirty linens in public, atĩ marathambia nguo ciao cia thĩ na maũndũ mao ma thĩiniĩ harĩ mũingĩ, na makauga atĩ for the public to see, and the divorce rate among this generation is crazy. Kwanja maraiga, look at the boomers. Boomers nĩ ya Nĩ ya marĩ mbere nĩ ya me mbere ya X, ya Gen X. Yes. Oh, no, Mbere ya boomers. X, Mariga, mbere ya look Gen at X. boomers. Eh? When you go to the club and social setup, some of our fathers who are married behave so disrespectfully, marato, leaving us to wonder if marriage is really blissful as they say it is. Maraiga atĩ mathiĩ makona boomers, eh? Merorera rĩu acio nĩ some of our nĩ aciari, in fact nĩ a baba wao na angĩ Nĩ a guka no wao. Mametire guka wao ũrĩa mare behave rĩ, mararigwo. Twamenya Gen Z nĩ ciana cia millennials na Gen Gen X. Na Gen X, koguo Koguo boomers nĩ boomers nĩ a a guka guka. Wao. Rĩu tũgakĩyũria atĩrĩrĩ, gatagatĩ ka wendo, falling in love and na also no tũkwĩyũria atĩrĩrĩ, does love really have to end up in marriage? Anyway, niĩ nĩ mũthingi ngwaraga, inyuĩ nĩ inyuĩ mwĩna ũho Mwĩna ũhoro. Mwĩna ũhoro rĩ, inyuĩ mwakora niĩ ndĩrĩ o gũkũ, mũhana atĩa? Tũrĩega mũno. Yes. Jesu no mwathani. Ĩĩ. Ĩĩ. No arathamaka. No arathamaka. Bũrũri ũikaire atĩa? Bũrũri rĩ, ikarĩte ũrĩa ũrenda, no Jesu akĩrĩ o gĩtĩ-inĩ gĩa Ndũkwaria ciaguo. Ĩĩ, gacigo ikarĩte ũrĩa ũrenda. No Jesu akĩrĩ o gĩtĩ-inĩ gĩake kĩa ũnene. Kũgĩe na echoes of war, kũgĩe na andũ, mwathani arĩ o gĩtĩ-inĩ gĩake. I know. Na ndarathama. Ndarathenga. Yes. Ĩni. Tugeithie tondũ mũrigani ũkĩrĩ tha. Nĩguo. Nĩguo. Ngakũgeithia mũrori witũ o harĩa hothe ũratũrorera ũrĩ. Ngwĩre karibu mũno thĩinĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩtuĩka a gũtwarana hamwe nawe. Niĩ ngagĩtwo Willy Kinyash kana Dr. Love, na twĩ haha nĩ tondũ nĩgetha tũtuĩke a gũteithania ũrĩa tũngĩhota gũtwara mũtũrĩre ũyũ, ũrĩa tũngĩhota kũrũgamia ihiko citũ, ũrĩa tũngĩhota kũrũgamia our relationships, na nĩ njũĩ wĩikarĩte hau harĩ na kĩndũ ũgũthoma. Njugaga gũtirĩ kĩmenyi ũtũire, koguo no nginya tũgokaga tũgatuĩkaga a kũnorana nĩgetha kaũndũ karĩa hihi wĩciragia nĩ ũĩ, ũkaigua mũndũ ũngĩ agĩũka na njĩra ĩngĩ. Gĩkũyũ kiugaga atĩ ũtathiaga aigaga no nyina ũrugaga wega. So no wega gũgĩthiaga na ũgagĩthikĩrĩria andũ na ũgakĩmenya atĩrĩrĩ, kũrĩ kaũndũ hihi itoĩ na ndĩreciragia nĩ ndoĩ. Wonderful. So nĩ tũgũkorwo tũgĩtirithania wega nginya tũrĩkĩrĩkĩrĩria. Yes. Mũndũ ũgwĩtwo Grace. Yes. Ũhoro waku? Ndĩ mwega biũ. Karibu sana. Asante. Naivasha mwatũkĩria. Gũtirĩ no mbura heho kidogo kidogo. Nĩguo. Iratukana ũguo. Yes. Na wewe Nĩ mwega. karĩera kega, niĩ ndĩ thayũ. Nĩguo. Mũingĩ biũ. Amba ũmage. Gũtũthikĩrĩria na nĩguo tondũ nĩguo tũrehaga gũkũ. Ndiĩciragia wa nĩ okay, nĩ kũrĩ mĩthemba Mĩingĩ, kwĩ mĩthemba ya wendo. Andũ maguo nĩ kwendana ta brother na sister. Nĩ ũngĩenja mwakiria hau mwanjie ku exchange indo ingĩ. Kwanyitana. Bodily fluids. I know. Ah, nĩ Ũkambia kũnyitana. ũkambia Ũkambia kũnyitana. Ĩĩ. Na ũkambia kũgĩa Nginya nginya matu-inĩ kĩrũmena. ndakinya, ngamba kũria mwathani we woigĩte twendane wendo ũrĩkũ? Waminaga atĩa? Ũyũ Waminaga atĩa? Ndĩreciria mwathani we rĩ akiuga twendane rĩ, aragia ũhoro wa nyamũ ĩtagwo agape love. Agape. No rĩu andũ aya atarani ta ithuĩ rĩ, nao makĩrehe kĩndũ gĩtagwo Eros love. Nĩwona, nĩwona nĩmoĩ. No niĩ ndigwĩciria ũguo tondũ rĩrĩ, Adamu na Hawa mombagwo mendane agape love. Nĩ wakwa nĩmendanĩte. Adamu akĩrĩ kũreherwo areheirwo Eva. Yaani agĩkena biũ. Akenire agĩka atĩa? The Augire, Bible has it. ĩhĩ we. Ambĩte akona nyamũ ciothe ciarehwo mbere yake. Rĩrĩa mwathani eciririe ti wega ikare wika, amũreheire nyamũ mbere yake. Ndikanimenyaga ũguo. Atĩ ndarĩ Ngai na akiuga nyamũ. ti wega. Ndathondekire ti wega ũyũ immediately. Atĩ ambe atĩ ti wega mũndũ aikare wika. Akĩrehe nĩguo andũ maugaga tiguo ekire. Atiganie na ũhoro wa ti wega, verse ĩyo ĩngĩ yugaga nake Ngai akĩrehe nyamũ ciothe mbere ya Adamu ona ũrĩa egũciĩta. Adamu reke ahang'e. Reke ahang'e. Reke arore kĩndũ kĩngĩhana take. Ndũgakĩona bunda marĩ erĩ, ng'ombe marĩ erĩ, mbũri makahĩtũka marĩ erĩ. Nginya thuya. Nginya thuya cirĩ igĩrĩ. Akĩrigwo atĩrĩrĩ, ĩ nyamũ ici nĩkĩ ciĩ igĩrĩ igĩrĩ? Na ĩmwe ĩhana ta niĩ nderora ĩ, na he ĩngĩ ĩhana anga atĩa? Nĩ idea aheagwo nĩ Ngai, nĩkĩo ciageria mbere yake agĩe na idea. Koguo rĩrĩa kairĩtu gaka gokire augire aha, Nĩgakinya. ĩno nĩyo rĩu. Now this is. Ũguo nĩ kuga atĩa? Nĩ egwethaga. Nĩ agakinya. Ũkũnja ndagũkena nĩkĩ gĩatũmire Bone of my agũkena? bones. Ĩni, rĩu rĩu nĩyo nyama ya nyama ciakwa na ihĩndĩ rĩa mahĩndĩ makwa. Agĩkena. Hatirĩ introduction yekirwo, nĩ kũmenya amenyire. Ũguo nĩ aiguire. Okay. Akĩrĩ na mawĩigwi. Yes. Wĩtagwo wendo. Na nĩ wĩkĩriga. Igua Samido akĩwĩinĩra. Toxic love. Na rũgĩtrendi mũno tondũ o mũndũ nĩ arĩ gapati Gake. ga toxicity. Gũtirĩ gũtirĩ ũtarĩ. Gũtirĩ ũtarĩ wa Gũtirĩ mũndũ experience. ũtarĩ. O mũndũ e kaũndũ O gake mũndũ o handũ. mũndũ o mũndũ. Nĩ Ka arĩ. toxicity Nĩ arĩ kaũndũ gake. And I think tũngĩtuĩka a kũlay foundation ya ũhoro ũyũ rĩ, kĩndũ kĩa mbere twaguo nĩ kũ understand rĩ, hĩndĩ ĩrĩa tũraria ũhoro wa wendo thĩinĩ wa relationship na thĩinĩ wa ihiko rĩ, nĩ twaguo nĩ kũmenya atĩrĩrĩ, wendo ũkoragwo ũrĩ maita merĩ. Tũkĩaria rĩu tũraria ũhoro wa the eros love now. Nĩ harĩ romantic love. Na romantic love rĩ, nĩ ũndũ ũcio wa kuonania wendo mũndũ na mwendwa wake. You know, romantic nĩho hau nginya mũraiga kwĩna ũhoro nginya ũrakinya wa ku exchange fluids. Ĩĩ. Cia mwĩrĩ. Ĩĩ, cia mwĩrĩ. Ĩĩ, juices. Ũgakora Ĩĩ, juices. Ũgakora nginya ndũngĩigua thithi gũtũmĩra brush ya mũndũ ũyũ wĩthambe nayo magego nĩ tondũ hena kĩũndũ, hena kĩũndũ kĩho. And so there is romantic love and then there is caring love. Oh, okay. Na rĩu maita maingĩ hĩndĩ ĩrĩa tũroka gwĩ set up ya kĩhiko rĩ, nĩ ũkoraga many couples tũkĩgwa nĩ tondũ ũkoraga caring love tũramĩonia andũ a na nja gũkĩra mũndũ ũrĩa ũrĩ hakuhĩ mũno nawe. Tondũ caring love rĩ, Ĩhana atĩa ĩyo? Caring love rĩ, nĩ ta ũrĩa ũngĩ, ũngĩ, ta ũrĩa we can be colleagues ngakuonia I care for you. So I come here, I am concerned. Are you Woka okay? ngona ĩĩ no kũrĩa nyumire rĩ, Ndũnorio. Reke njige kuga ndinorio ĩ, ndinorania. Ĩyo kaba Reke ũkeyerekera. ndikahinyĩrĩrie ũcio ũngĩ, Ĩĩ, we no niĩ rĩ ndinorania. Ndũnorania. Last week ndĩrarĩ handũ tũraragia na couples na mũtumia ũmwe araiga atĩrĩrĩ, it is unusual, niĩ nĩ thũire mũno gũtiga mĩrango ya wardrobes ĩmĩhingũre. But last week niĩ ndĩrarĩ na maũndũ maritũ, ndĩrahingũranagia mĩrango ya wardrobe yothe ĩgatigwo ũguo Ona ya riko, na mũthuri na wakwa ndiro. ndana notice, tondũ atĩrĩrĩ, mũndũ mũikaranĩtie nake no aguo nĩ kũ notice atĩrĩrĩ, hena kaũndũ gatarathiĩ wega haha. I mean, mũndũ ũyũ nginya we ũngĩingĩra ũrute kĩndũ ũtige mũrango ũguo, akwĩra atĩ nĩkĩ kĩratũma ũtige mũrango wa wardrobe ũguo, ndũũcokie. Then this week ndatiga mĩrango yothe ũguo na nginya ndũna notice. Nĩ tondũ wa kĩ? You don't care. No wathiĩ na gũkũ nja rĩ, nĩ ũronania care kũrĩ andũ angĩ, atĩ wakora mũndũ ena ihoru namba nginya gũtiga maũndũ marĩa ũgwĩkaga ũkamũria atĩrĩrĩ, "Nonsizi, are you okay? Niĩ ndirona ũmũthĩ ũhana ũrĩa ũhana." And so sometimes now this type of love, caring love rĩ, ũgakora nĩ tũrariganĩrwo andũ arĩa marĩ hakuhĩ na ithuĩ mũno rĩ, tũtiramahe that caring love, tũramahe andũ angĩ a na nja. Ona ũgakora sometimes andũ angĩ nginya marahe caring love nyamũ. Ngui. Ĩĩ, ũgakora hena mũthuri wĩigĩte ngui, areciria akinya nyũmba kĩndũ kĩa mbere oragia, "Ngui ciakwa nĩ iheirwo irio?" Ĩĩ, Ona enda nĩ kũmenya kana ciake, ciana ciake nĩ irĩte kana mũtumia nĩ arĩte, no kĩndũ kĩa mbere aingĩra nyũmba, "Ngui nĩ mũheire irio?" And that is caring love. Ũgakora mũndũ ũyũ ena nĩ arakĩa for dogs gũkĩra mũndũ wake. And so tũkĩaria ũhoro wa falling in love and staying in love, nĩ twaguo nĩ gũkorwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ, nĩ twagĩrĩire gũkorwo na ũndũ ũcio wa gũkorwo tũkĩonania care. Nĩ kĩĩ na Gĩkũyũ? Kũmenyerera. Kũmenyanĩrĩra atĩ nĩ ndĩreciria mũndũ ũrĩa ũngĩ. And na reke njuge ũũ, nonsense, hena mahĩtia twĩkaga nona toguo wanjĩra atĩ ndinorio. Sometimes we wĩciragia about you no ndũreciria about your spouse. But if only we can change, twambie kwĩyũria atĩrĩrĩ, ĩ niĩ ingĩ play my part ĩ, nake ndĩmũtigĩre a play part yake, you see? Because gũcũthĩrĩria kana Yes. nĩ araplay. Ĩni ngoiga atĩrĩrĩ, Ũgũthiĩ na mbere. Ndaranjĩkĩra no niĩ rĩ, nĩ ngwĩka ũrĩa njagĩrĩirwo nĩ gwĩka. How about that? Nĩ tondũ no ũkore atĩrĩrĩ, ũgĩthiĩ na mbere, ndiũĩ nũ wandĩkaga, ndiũĩ kana nĩ Betũrũ oigaga wahĩtĩrio ũgeka mũndũ wega akaiga nĩ ta kũigĩrĩra makara Makara mahiũ mahiũ, mũtwe-inĩ wa mũndũ. Nĩ tondũ mũndũ ũyũ agwĩka ũru, koguo ara expect nawe ũmwĩke ũru, no handũ ha kũmwĩka ũru rĩ, ũramwĩka wega. Ta rĩu mũgathe witũ arokire kũrĩa mũrĩma na tũramuonia wendo, nĩ tũramuonirie wendo. Ĩna marima. Tatiga. Na nĩ kurĩte tũgũikĩrio no nginya ngorwo na 3. Gũtirĩ indo tũrahetwo nĩ wendo, gũtirĩ indo tũrahetwo nĩ wendo, nĩ wendo. Mũrima thayũ mũingĩ. Andũ a mũrĩma nĩ twendanĩte, twanyita. Koguo I wish no tũkinye hau tũgĩe na ũndũ ũcio wa gũkoragwo ngĩciria atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ nĩ anjĩka ũru no ndikũmũrĩha na ũru, ngũmũrĩha na wega. And Ihinda that is rĩigana atĩa? bottom line. Ũrakora rĩu ihiko ciragĩa na haro nĩ tondũ ndakũhĩtĩria rĩ, nawe ũranyonia atĩrĩrĩ, niĩ ona gũkũhĩtĩria zaidi. No tũgerie kũ balance na tũgerie gũcenjia. Eh, Tũkĩambia harĩa ha falling in love, tondũ before ona mũikaranĩtie na mũndũ, there was something. Ĩni. Na nĩ njũĩ kũringana na harĩa ũrĩ, andũ nĩ monaga wendo differently. Rĩu nĩ njũĩ Grace, mĩaka ĩrĩa wĩ nayo, ũrataũkwo wendo tofauti kũrĩ Grace wa mĩaka 16 Ĩĩ, of na course. kũrĩ Grace wa in their 20s. Eh, nĩ kũringanaga na wendo nĩkĩ kũringana na mũndũ, tondũ of course nĩ kũrĩ wendo, nĩ kũrĩ of course a standard, whatever, no kũringana harĩa ũrĩ, he mũndũ we ũĩ kũrĩhĩrwo nyũmba nĩ wendo. Ĩĩ, ũngĩoĩ kũhũrĩrwo thimũ nĩguo wendo, ũngĩoĩ gũcokerio message nĩguo wendo, ũngĩoĩ kwĩrwo nĩ endetwo nĩguo wendo. Ciĩko nĩcio ciugaga. Nĩguo ũguo wauga, mũndũ nĩ arĩ mbica ĩrĩa akoragwo nayo ya matanya. Na ngeciria atĩrĩrĩ, tugire kũ fall in love na gũ stay in love. Thĩna ti gũ fall, andũ mana fall na kwendana nĩ raithi mũno. Oh, really? Kwarĩ raithi mũno kwendana, kwenda mũndũ. Andũ mendanaga o ũguo, mwathiĩ mũkĩmenyanaga rĩ, o ũrĩa mũraharũkana rĩ, either ũndũ ũcio ũgathiĩ, mũgathiĩ mũkĩmenyeranaga kana mũgathiĩ mũkĩmboekaga. He kĩndũ gĩa mũndũ ũcio gĩa gũtrigaga ũkaigua butterflies, gĩakinya handũ ũgakĩmenyera, gĩgatuĩka very common, very normal. Waikaikara rĩ, ũgakanjia nginya gũkĩaga, tondũ nĩ ũkĩmenyerire. Nĩ ũngĩmenyera kĩndũ tũrĩ hau ũikarĩte rĩ, ndũramenya nĩ ũikaire thĩ, no rĩrĩa ũgũthiaga gũikarĩra gĩtĩ kĩu nĩ ũkũkĩnoticaga. No thaa ici ndũraririkana ũikarĩire gĩtĩ. Kĩndũ gĩtagwo familiarity nĩguo thĩna ũrĩa mũnene mũno wa wendo. Familiarity. Ĩĩ. Tondũ ũkinyaga handũ wega wa mũndũ ũcio ũkaũmenyera na mohoti maku kana maũndũ ũcio ciĩtagwo atĩa, your potential ya kũ hold, capacity ya kũ hold wendo kana capacity nĩ ndũ? Ũhoti. Ũhoti, nĩ ũhoti. Yes. Ũhoti waku wa kũnyita wendo na kũwamũkĩra nĩ ũmataga mũno, tondũ Dr. Love auga atĩrĩrĩ, maita maingĩ tũroraga nĩkĩ tũrekĩrwo na tũtiririkana nĩ tũbatiĩ gwĩka ũndũ. In fact, tũrĩ amũkĩri gũkĩra aheani. Ĩyo nĩyo nature ya andũ thikũ ici. Na nĩ njũru mũno, tondũ mũndũ anjagia kĩambĩrĩria gĩothe, wanjĩrĩria rĩ, wanjagia gũkora mũndũ ũcio nĩ atĩa aragwĩkĩra, nĩ akwaragĩria, mũkinyaga handũ ũgaikara thĩ ũreherwo, nake agaikara thĩ areherwo. Ũcio wendo nĩ watharara, tondũ nũ ũkwambĩrĩria? Kĩambĩrĩria-inĩ kĩa wendo rĩ, andũ makoragwo me very innocent. In fact, ũngĩririkana rĩrĩa wafallire in love the last time, ndwamenyaga nũ waragĩria ũrĩa ũngĩ. Nĩ nĩ mwakoraga nĩ araria na nĩ ũraria, mũgakora message yake nĩ yaingĩra ya good morning na yaku nĩ yaingĩra. Hĩ. Nĩacemania. Igacemania, gũtirĩ mũndũ wete ũrarora nũ ũreka mbere. Kĩhatĩko kĩrĩa wĩ nakĩo kĩa wendo ũkĩambia gĩkoragwo kĩ igũrũ mũno, ona ndũroraga nĩkĩ ũraheo, ũkoragwo wĩ in the verge ya kũheana. Ũgakinya handũ, niĩ ndĩciragia atĩrĩrĩ, nĩũĩ magurarania nĩ maho kĩambĩrĩria-inĩ rĩ. Kagura. Ĩĩ. Gũtirĩ na Kĩambĩrĩria-inĩ- nguraro. Gũtirĩ nacio, tondũ na mũtioaine, mũtirĩ mũrakinya ha kũgurarania, tondũ nĩ stages. No rĩrĩ, nĩ tũkoragwo twĩharĩrĩirie twambie hau. Mũthenya ũcio mwathekania rĩa mbere na mũndũ, mwarorana ũguo, ngoro ciendana, ciathiĩ kũharũkana Ciaharũkana. rĩ, nĩ mwĩciragia atĩ nĩ mwĩharagĩrĩria atĩ nĩ kũrĩ hĩndĩ ĩgũkinya mũkorwo mwĩna kaũndũ mũragwaruzana nako, tondũ ũndũ wothe ũterĩgĩrĩire. No na thaa ici ingĩũka ngũikie nyumĩte thutha waku, Of course it's ũkũgwa pu. unexpected. Yes. Tondũ ndũkwĩrĩgĩrĩire. No ũngĩkorwo nĩ ũkwĩrĩgĩrĩire, nĩ wĩrũngaga ũguo, igwa rĩaku rĩgũkorwo rĩ ihũthũ. Thĩna wa wendo nĩ rĩrĩ, maita marĩa maingĩ, tondũ no tũkiuga atĩ mũndũ nĩ mwendana na mũndũ mwatigana agĩthiĩ wendo-inĩ ũngĩ rĩ, kana in another relationship rĩ, mũndũ akoragwo akiuga atĩrĩrĩ, nona gũkinya level ya kuga nĩ tũraremanirwo na ng'ania. Rĩu ũgĩthiĩ harĩa ũthiĩ ũkĩmenyaga nĩ kũremanwo gũtikoragwo ho, mũndũ athiaga akĩmburĩmaga ũyũ ũngĩ, ng'ania aranjĩkire. Koguo ũgĩthiĩ harĩa rĩ, ũraingĩra wĩna kwĩrĩgĩrĩra kwa atĩ ũũ ũrekirwo nĩ ũndũ ũngĩkwo harĩa. Ũkaingĩra ũgakora nĩ mũndũ onake na marĩa aragwĩka ta marĩa ũyũ ũngĩ agwĩkire. Kwĩharĩria thĩinĩ wa meciria atĩ andũ nĩ magwaruzanaga na no nginya mũkinye handũ mũkong'oranie, hau nĩho hagaga thĩinĩ wa kĩambĩrĩria kĩa wendo, na hau nĩho harehaga disappointment, tondũ kwĩragwo expectation is the mother of disappointment, atĩ disappointment. Matanya nĩmo mami wa gũkua ngoro na kũmaka, tondũ ndũrerĩgĩrĩra na gũtirĩ mũndũ mũraika. Koguo wendo ndwagaga kwambia. Kĩrĩa kĩgiragia ũthi na mbere na ũgakinya handũ ũkahoa rĩ, nĩ matanya maya kwaga gũkinyanĩra, tondũ matanya mangĩ nĩ out of this world, ona ti maho. Ndũngĩ expect mũndũ atũre straight, ndagonyokaga ona hanini. Ndũngĩ expect mũndũ ndagacenjia, tondũ he hĩndĩ ĩkinyaga ona mũndũ ũcio mũcemanagia mũkĩnyua kahũa rĩ, ĩndĩ kwĩharĩirie ũgĩũka gũkũ nonsense. Nĩ ndũkĩrire, wethamba, wehumba, woka wekĩra ka makeup gaku, ũgĩũkĩra rũcinĩ ũtakiuma nako. Ona maũndũ macio natural ma mũndũ rĩ, mangĩgĩkũhĩnga mwanjia gũikarania, mwakuhanĩrĩria makĩria, kwĩharĩria kũhĩngwo kũu rĩ, nĩkuo tũtakoragwo nakuo. We are never ready. Koguo tũtiĩharagĩria kũgĩa na stamina ya mahĩngwo maya ũkeyũria, ĩ mũndũ ũyũ rĩ, tũngĩgakinya handũ eke ũũ kana gũthiĩ ũũ ingĩka atĩa? Ngoro ĩkeharĩria, ũndũ ũcio woka ũkaga gũkũgũtha mũno, wendo ũgaikara ũrĩ o intact. Alright. Haya, tũgĩthiĩ na mbere haha thĩinĩ wa Kameme TV, icio nĩ ciĩgiĩ wendo. Twaria ũhoro wa iriga na wendo na magegania mamo mothe kũu thĩinĩ, rĩrĩa mwendana na rĩrĩa rĩngĩ mũkamenana ona ũkarigwo aya rĩ no mendanĩte. Na thutha mũtheri hihi rĩrĩa andũ mangĩaga kũmenyererwo na mangĩaga kũhona na mangĩaga kwĩmenyerera, tũkona andũ nĩ maragurarania mũno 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 makĩria. Na nĩkĩo tũrona maumĩrĩra ma generation ici cia haha thutha wa ithuĩ na aya angĩ twagĩkorire. Tũra paint mbica njũru mũno ya kĩndũ gĩgwĩtwo kĩhiko, because eventually he wendo ũcũngagĩrĩria ũgathiĩ kĩhiko-inĩ, but does it really have to end up there? Anyway, haya haya, thĩinĩ wa star 283 hash, gwĩkĩra gatagatĩ ga ciringi ciaku 70 na ciringi 1000, ũcagũre between box number 1 to box number 6 na ũkorwo ũrĩ mũhotani. Ririkana no wĩhotanĩre mbeca iria ciĩ thĩinĩ wa gathandũkũ gaku, iria cingĩkorwo nginya ciĩ 500,000. Gũtiramakania harĩa ũrĩ na gũtiramakania wekĩra kĩmanjĩka kĩigana gatagatĩ ga ciringi 70 na ciringi 1000. All you have to do is just wĩkĩre, ũkorwo wĩna cekeri ciaku. Good Friday, Easter is here, biacara yaku, cukuru ciaku ĩgũcokwo, anything you can do with that money no ĩkorwo ĩ njega mũno. No ũtwarĩrie mĩtambo-inĩ itũ yothe ya ũkinyanĩria harĩa thĩinĩ wa Kameme TV Kenya na harĩa thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo gwĩtagwo ona 21182 na namba itũ ya WhatsApp nĩ tũgwĩkĩra ho. Love is not constant. Njũrie atĩrĩrĩ, tondũ nĩ kũrĩ factors ingĩ nyingĩ ciaffectaga ũrĩa ũkũrelate na mũndũ ũyũ wendete. For example, ndahota gũkorwo nĩ nyendete, nĩ ngwendete, nĩ ndĩiga Willy Kinyash physically nĩ amba nĩ angenia, cocoka rĩu twaima hau, areretwo, he maũndũ mangĩ, but ũgakora hena factors nyingĩ. One thing ta mũrerere, mĩhũthĩrĩre ya mbeca, mĩikaranĩrie, mawĩtĩkio maku. Koguo life is, nĩ kũrĩ spiritual, nĩ kũrĩ the physical bit ĩrĩa twambaga tũkarora, nĩ kũrĩ emotionally na nĩ kũrĩ spiritually. Maũndũ maya mangĩ mothe rĩ, magatuĩka nĩ mara affect kĩ wendo ũyũ. Nĩ nyendete Willy, no onyita mbia ndimenyaga atuĩkaga ũ. Mau nĩmo maũndũ marĩa Grace ekuga nĩ tũguo nĩ gũkorwo tũkĩheo buffer atĩ to wendo wika ũgũtũma niĩ na Kinyash wendo ũyũ ũtũre ho na tũũtũrie. Other factors cia mũtũrĩre, yes. Na nĩ nyingĩ mũno, and it is sad, gũtuĩkaga atĩ thĩinĩ andũ a mũndũ ũmwe ũrĩa ũtangĩtarĩka nĩ mũndũ wĩ thĩinĩ wa wendo. Abirikani. Mũndũ wĩ Ndaheagwo ũhoro. wendo-inĩ ndaheagwo ũhoro na Ndataragwo. ndaiguaga. Nĩ nyonaga andũ magĩũka kĩrathi, because nĩ njĩkaga kĩndũ gĩtagwo premarital classes. Na andũ acio ona ũngĩgeria kũmatarĩria, kũmonithia ta maguo nĩ kwamba gũ take break rĩ, ona monaga ko ũtareciria wega, we mũtwe waku. Ũramenya time We factor. Mũtwe waku we rĩ, ndũrĩ sawa. But it is sad, after some time amwe magwethaga magakwĩra na maũndũ marĩa wanjĩra, maũndũ marĩa wanjĩraga rĩ, Akahe nĩ hĩndĩ ndĩrona rĩu nĩ mara make sense. Ngamwĩra now it is too late. And so kwĩna maũndũ maingĩ mũno, na nyambe njuge atĩ wendo wiki ndũngĩrũgamia kĩhiko. Wendo wiki ndũngĩrũgamia kĩhiko. Na rĩu ithuĩ already tũkĩhikanĩtie rĩ, ũyũ no age gũgũteithia. We already wĩ thĩinĩ wa kĩhiko, we unaweza endelea kung'ang'ana na hali yako, no arĩa matarĩ marahikania rĩ, nĩ wega twambe tũranie ciũria atĩrĩrĩ, tũtanahikania rĩ, nĩkĩ kĩratũma ngũhikie, nĩkĩ kĩratũma ũhikĩre? Nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa andũ marĩ wendo-inĩ makoragwo na mĩaki mĩingĩ, ũgakora nginya rĩmwe ti ta mare, ũgakora nĩ andũ mataretĩkĩra kũ reason, but no twĩtĩkĩre tũikare thĩ tũ reason hamwe, tũranie atĩrĩrĩ, by the way, nĩkĩ kĩratũma ũke mũtũrĩre-inĩ wakwa? Because I believe gũtirĩ hĩndĩ Ngai arehaga andũ erĩ hamwe thĩinĩ wa kĩhiko just for the sake of it. Ona inyuĩ eko nĩ inyuĩ mwerehe, mũmenyaga atĩ nĩ Ngai wamũrehe? Rĩu Nĩngwenda rĩ, kũria hau. Rĩu rĩ, Nĩ ha Ngai Eh, akwarehete? rĩu Nĩ ha ũkũmenya hakũrehe? Of course, kũrĩ andũ merehaga na kũrĩ angĩ Marehagwo. Kũrĩ angĩ marehagwo na kũrĩ angĩ nĩ Ngai wĩkaga atĩ. But what we are saying is gũtirĩ hĩndĩ andũ erĩ mangĩũka hamwe no getha tu magĩe ciana atĩ arabu magĩe na manyũmba na ndũĩ. There is more than that. Na nĩho twaguo nĩ kwamba tũka define atĩrĩrĩ, tũgĩũka hamwe rĩ, tũroka hamwe nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ tondũ gĩkĩ nĩ kĩũria andũ aingĩ moragĩra mũno. Na after mwaikara mwaingĩra thĩinĩ wa kĩhiko rĩ, hena ciũria ona mwaguo nĩ gũikaraga mũkĩũranagia. Ta rĩu ũkeyũria atĩrĩrĩ, Nonsizi, nĩ ngenaga hĩndĩ ĩrĩa twĩna mwendwa wakwa? Oh, are you happy? Yes, nĩ tondũ ũgũkora hena andũ you'd rather spend time na Willy Kinyash no ti mwendwa waku. Nĩ tondũ wa kĩ? From the word go, harĩ rĩrĩa mwokaga hamwe, harĩ na maũndũ mũtarorire, mau tũkugaga atĩrĩrĩ, to wendo wiki. Nĩ tondũ hĩndĩ ĩyo mũrĩ thĩinĩ wa wendo rĩ, nĩ mũrahana kaĩ mũraga gwĩciria wega. And so, hena maũndũ maingĩ mũno twaguo nĩ gũkorwo tũgĩ consider. Na kĩndũ kĩa mbere twaguo nĩ gũ consider rĩ, nĩ kĩndũ gĩtagwo character. Ya mũndũ. Character nĩ kĩĩ na Gĩkũyũ? Nĩ mĩtugo. Mĩtugo ya mũndũ, mĩtugo ya mũndũ. Nĩ tondũ wa rĩrĩ, no ũcemanie na mũirĩtu mũthaka, no ũcemanie na mwanake mtanashati, Gĩthweri kiugaga mtanashati, Mtanashati. you know, no mĩtugo yake rĩ, ĩhana atĩa? Atĩ nĩ mũndũ, nĩ mũthaka biũ, no mũngĩingĩra nyũmba nake, ũke na mbeca wĩigĩrĩre hau waigĩrĩra 10,000 na mũrĩ erĩ nyũmba, ũgĩthiĩ babu kumĩra ũrakora ci inyanya na akwĩra ti niĩ, niĩ ndioete na gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũingĩrĩte Na nyũmba ĩyo. ndanoria. Nĩ mĩtugo. Rĩu ũkeyũria atĩrĩrĩ, mĩtugo ya mũndũ ũyũ rĩ, besides gũthakara gũkũ rĩ, mĩtugo yake ĩhana Ĩhana atĩa? atĩa? Na ũcio nĩ ũndũ twagĩrĩirwo nĩ kũrora. Ũndũ ũngĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩrora rĩ, nĩ kĩndũ gĩtagwo atĩrĩrĩ, ũhoro wa kwaranĩria. Nĩ tondũ no akorwo arĩ mũthaka, no twakinya nĩ ũhoro wa kwaranĩria rĩ, nĩ tũhingũkanagĩra ngoro, nĩ tũtuĩkaga a kwĩrana maũndũ ũrĩa marĩ. Nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ ũrakora many couples matihingũkanagĩra ngoro. Koguo ũrakora atĩrĩrĩ, kaba thiĩ ngahingũkĩre my colleague na kũu nja, no ndingĩra mũndũ ũrĩa ũrĩ wakwa, mũndũ ũrĩa njĩtanĩtio nake, mũndũ ũrĩa njugaga ũyũ nĩwe mũtumia wakwa, ũyũ nĩwe mũthuri wakwa, ndingĩmwĩra ũndũ, kaba thiĩ ngere mũndũ ũrĩa tũraruta wĩra nake, which is so unfortunate. So ũkeyũria atĩrĩrĩ, ũhoro wa kwaranĩria na mũndũ ũyũ rĩ, besides wendo rĩ, ũhana atĩa? Na kĩndũ kĩngĩ na nĩ gĩa bata mũno twaguo nĩ gũkorwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ, nĩ kĩndũ nakĩo gĩtagwo chemistry. Aya. Chemistry nĩ tondũ chemistry ti biology na ti physics. Chemistry ti nĩ mathabu. chemistry. Ĩĩ ona nginya ti mathabu. Ndũngĩtara Chemistry nĩ chemistry, chemistry. atĩ. Noguo no wega atĩrĩrĩ, nĩ ndĩrenda mũirĩtu ũyũ nĩ mũthaka, nĩ ndĩrenda mwanake ũyũ nĩ mũthaka, but do we have chemistry? Nĩ kĩĩ na Gĩkũyũ rĩngĩ? Chemistry Nĩ nĩ tũiguithania- ndũ- nĩ ngucanio, Are we nĩ vibing? ngucanio. We're doing a vibe. Yes. Yeah. Nĩ- nĩ- nĩ ta ngucanio, kũgucania. Nĩ tũragucania na ti kũgucania kwa haro, nĩ kũgucanĩrĩria. Kũgucanĩrĩria. And I tell people andũ marabanga ũhiki, ũngĩkorwo wĩna mũndũ mũrabanga ũhiki nake, mwendwa, ũramwĩta mwendwa waku, na mwacemania ndũiguaga mwaki thĩinĩ waku. We Oh, you gũkorwo don't- mwaki nĩ ũhoraga ĩ. Yeah, no, Maybe. but that time you Oh, are that time- dating, oh, yeah. mwaki ũkoragwo ona ũngĩũhoria Ndũngĩhora. ndũhorekaga kahinda kau, no mwaingĩra he handũ gĩkinyaga ĩ, ũgakora ona Ũgathiĩ gĩtina. ndũitĩrĩirio maĩ no nĩ ũhorire. Nĩ ũhorangire o kidogo. Nĩ ũhorire. But as you're coming together ũkeyũria atĩrĩrĩ, twĩna mwaki ũcio twĩnaguo nĩ tondũ wa rĩrĩ, no wega tũkaririkana tũkaiga atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ ũrahikĩra kana ũrakũhikia ti mwarĩ wa nyũkwa, ti mũrũ wa nyũkwa. Ũguo nĩ kuga hena maũndũ marĩhanĩkaga thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩno, na maũndũ maya kĩndũ kĩmwe gĩgũtũma matuĩke ma kũhanĩka rĩ, nĩ kĩndũ kĩu tũreta chemistry. So do you have, is there chemistry? Na kĩndũ kĩngĩ nĩ kĩndũ nakĩo gĩtagwo companion. O, o, nĩ to- nĩ ũrata, na Nĩ gũtirĩ- kũharũkana nĩ- kwĩho. Kũharũkana, Kũhotana, you know, gũtaka twĩte kũhotana. mũkaingĩrana. Compatibility, ĩni. Kũingĩrana, kũingĩrana, no iga, ũngĩoya tũbaũ tũtinie hena ũndũ, ũngĩkorwo ti ka haha, ti ka haha. Yeah, yes, Nĩ yes. nĩ ta kuburi na cabi. Ona ũngĩtinda ũkĩhingũra kuburi na cabi ĩrĩa ĩtarĩ yayo, Ndũngĩhingũra ĩtarĩ yayo. mũrango ũcio, kuburi ĩyo ndĩngĩhingũka. Na And ti so, mahĩtia. so ũkeyũria atĩrĩrĩ, I think the better word gũtũmĩra nĩ compatible. Are you compatible? Wanyita, are you compatible with this person? Yes, nĩ mũthaka, ena maũthĩ mega, ona tũkiuga na mĩtugo nĩ yagĩrire rĩ, but are we compatible? In Nĩ fact, hau tondũ nĩho kĩndũ kĩrĩa kĩrahĩthũkia mĩciĩ. Yes, Compatibility. Compatibility yes. andũ aingĩ Nĩ matikoragwo tondũ nayo. you are not compatible. Koguo we ũgĩciria ũũ, ũyũ nake areciria Na nĩkĩo ũũ. mũrakora atĩrĩrĩ, mũrahĩtũkana ũguo. Biũ. Mũthiĩte ũũ athiĩte na gũkũ. Koguo mwabokacire Nake na ũna wendo, gũkũ. ĩni mwabokacire na wendo, Yes. mũkĩaga kũrora maya me haha mbere. So are you Kwendana, ĩ rĩu compatible? kĩ? Are you compatible? And the last one, this is not the last one, but Nĩ main. Ĩrĩa ĩngĩ nayo tũkũmĩta atĩrĩrĩ, ũhoro wa ũhoro wĩgiĩ commitment. Oh, yeah. Mũndũ ũyũ rĩ, nĩ ndĩmwendete, but are you really committed? Commitment nĩ kĩ na Gĩkũyũ? Nĩ ta kwĩrutĩra. Nĩ wĩhothete, Commit, ke tuge nĩ yes. wĩhothete. Nĩ kwĩhotha. Tondũ rĩu kwĩhotha nĩ kuga atĩrĩrĩ, na nginya andũ arĩa mekaga mohiki makanitha nĩ makiuga mĩhĩtwa nĩ maigaga ũũ, nĩ ndatigana na acio angĩ othe, ndatigwo nawe tu nonsizi, nĩ ndehotha kũrĩ we, nĩ nderuta kũrĩ we, I am committed. And you see, ndũngiuga nĩ wĩhothete he mũndũ hatarĩ na kĩndũ gĩtagwo accountability. Accountability nayo ndiũĩ nĩ kĩ na Gĩkũyũ. Nĩ kwĩhoka, nĩ ũigĩrĩrĩki. Nĩwona? Ndũngiuga nĩ ndĩhothete he mũndũ na ndũrĩ na ũigĩrĩrĩki. Na ũigĩrĩrĩki nĩ kĩ? Ũigĩrĩrĩki nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũtũrĩre wakwa harĩ we ndĩraũiga wĩ wazi. Hatirĩ kĩndũ ndĩrehithĩra, hatirĩ kĩndũ ndĩreigĩra, ndĩ wazi. So ndirabatara ona nginya ũnjũrie ndĩkũ, nĩ tondũ I am accountable to you. Ona nĩ ngũkwĩra ona ũtanjũrĩtie ndĩkũ, akwĩra ndĩ handũ hana na mũndũ fulani. I am accountable. And so ndũngiuga nĩ wehotha hatarĩ na ũndũ ũcio wa gũkorwo nĩ ũraiga atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ nĩwe. And the last one, no nginya tũranie atĩrĩrĩ, nũ ũra take center stage ya kĩhiko gĩkĩ? Because wendo wiki ũngĩkorwo nĩguo ũra take center stage, no mũrĩkorwo na haro. Na haha nĩho tũrehaga kĩndũ gĩtagwo a supernatural being. Ũkaũria tũkorania atĩrĩrĩ, mwambĩrĩria wa maũndũ maya mothe rĩ, nũ? Okay. Haya. Hau nĩho, na hau nĩho wĩra ũrĩ. Hau nĩho, of course nĩ kũrĩ na andũ nĩ a ndini tofauti. Yes. Na nĩkĩo waigaga supernatural. Na Yes. mawĩtĩkio tofauti. Mũndũ ũgwĩtwo Grace, na nĩ njũĩ of course wendo nĩ ũkũraga, tondũ o ta kĩndũ kĩrĩa gĩothe gĩciaragwo nĩ gĩkũraga na gĩgathiĩ gĩkũrĩte. But of course ĩno nĩ kĩũria very njuge controversial. Nĩ wendo wothe waguo nĩ ũgũkorwo ũkĩ lead up to settling? Nĩguo gũbatiĩ ona andũ makĩambia, gũtirĩ mũndũ wambagia nĩgetha agatigĩra gatagatĩ. Really? Wenda andũ 10 ĩ, tondũ nĩ kwĩna potential. Ĩĩ, kwĩna Ũkĩhikio nĩ othe, potential, kana no nĩ reke ũkĩhikĩra ngwĩre. othe? Wendo ũcio tũraria ũhoro waguo rĩ, nyonaga ta ũbatiĩ gũkorwo wĩna mũndũ ũmwe at a time. Tiga andũ aya mũhĩrĩga ũyũ wa Ibrahimu, njiguaga nĩ mendaga andũ mĩrongo ĩtano. Mwambie gũtũhatĩka. Equally. Ndũĩ gatagatĩ, we hau ũikarire nĩ thĩna waku. Atĩ no wende andũ atano, mũigana ũiganaine, nĩ ũndũ wa itũmi tofauti. Nĩ tũranyitana? No wende andũ atano, na mũigana ũiganaine, nĩ ũndũ wa itũmi tofauti. Ũguo kĩrĩa endeire ũyũ ti kĩrĩa endeire ũyũ, kĩrĩa endeire ũyũ ti kĩrĩa endeire ũyũ, no nĩ amendete. Hau no atũtarĩrie, no niĩ ngoria njuge atĩrĩrĩ, nĩ wona wendo, kĩambĩrĩria-inĩ kĩa wendo, focus yothe ĩkoragwo haha. Haha hanjagia gũthathaũka hathiĩ atĩa? Maũndũ macio Kenya aria rĩ, nĩ maũndũ very deep. Tondũ ta rĩu ũguo rĩ, ona ndanagweta handũ mbia, agweta ũigĩrĩrĩki, compatibility, tondũ rĩu tũthiaga tũkĩigagĩrĩra ti tuo. Nĩ wona kwanja kĩndũ gĩtagwo compatibility, nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ mũrahotana, nĩ mwĩna ũiguithanio maũndũ-inĩ maigana ũna. Ona to mothe, at least 70%. At least. Mũtingĩhota kũiguithania mothe. Okay, tondũ mũrĩ Nĩho andũ tofauti. Na nĩho adjustment yũkagĩra, kana mũndũ gũthonga agĩkuhĩrĩria ũrĩa ũngĩ. No nĩ mũbatiĩ mũkorwo na maũndũ maingĩ mũno in common. Mũgĩkinya nĩ mũgũcetwo hamwe. Rĩu thĩna ũrĩa twĩ naguo mũno mũno ihiko-inĩ ici rĩ, andũ maroka kũmenyanĩra gũkũ thĩinĩ. Matembere kũmenyana. Akora hĩ. Kana nĩ woĩ, no hakiri ciaku igeciria wĩna ũhoti wa gũcenjia mũndũ. Either wĩ mũndũrũme kana wĩ mũtumia. Na nĩho ũrakora atĩrĩrĩ, mũndũrũme nĩ arathiĩ akoya mũirĩtu na kũu. Mũirĩtu ũtũrĩte ibini cia maniũrũ, mũirĩtu wĩhakaga kila kĩndũ kĩrĩa arenda. Nĩkĩ tũrora? Hey. Mũirĩtu wĩhumbaga anything. Yes. Anything means nginya gakuo kaigana ngacibũ. Na nĩ amuona, nĩ amwenda. No thĩinĩ wake ndareyũria atĩrĩrĩ, Niĩ ndĩ sawa na mũtumia ũhana ũũ wĩkaga maũndũ, ũnyuaga njohi wĩkaga, ndirakuonia mũtumia rĩrĩ, mũndũ wĩna freestyle yake ya gũtũra. Na ũrenda rĩu ũmũtue ũũ, No ũmũrehe, wamũkoririe ũhana- ũmũgirie maũndũ maya mothe 90. Na tondũ nake rĩngĩ nĩ atuĩkire excited he kĩndũ onire harĩ we na kĩamũgucia rĩ, nĩ egwĩtĩkĩra atĩ nĩguo kũrĩ. No nĩwe harĩa mbere, nĩ agacoka akore nĩ arenda gũcokera maũndũ ta 50 ma mau wagirĩtie. Wagirĩtie. Kĩũria gĩakwa nĩ gĩkĩ, wathiĩ kũgĩra na gũkũ nĩkĩ? Ndũcarie ũhana ũguo ũrenda. Haya, marry Kũ your type. expect mũndũ atinde ĩni, nĩkĩo ũrathiĩ gũcaria mũndũ mũgeni na ũrĩa wendaga. Ũgĩkamũtua kawe arĩ we kĩrĩa reformation center. Kuria ũyũ. Ĩ, ndũikare haha ũmenye wendaga atĩa. Ndũthiĩ thoko, ũngĩtagĩthiĩ gwetha marigũ thoko ya waru, na nĩ wega biũ kũrĩa nĩ waru ciendagio, ũcoke ũkagĩra watermelon kuo. Reke twambe tũikĩrie. Ũtue ũgatue waru watermelon. Haya, twaiga marry your type kana love your type Eh, nĩgetha mũhotane. please. Yes, nĩgetha ũtige ũtinde ũkĩritũhĩria andũ mũtũrĩre. Harĩa thĩinĩ wa star 823 hash tũgĩcokereria nĩ ngũkorwo ngĩnengeria mũhotani witũ 283 hash na nĩ gwĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 70 na ciringi 1000 na gũcagũra between box number 1 to box number 6 na gũkorwo ũrĩ mũhotani wa nginya ciringi 2500. Star 283 hash 70 to 1000 Kenyan shillings na gũcagũra between box number 1 to box number 6 wahota gũkorwo wĩ mũhotani witũ wa gatatũ kana wa kana. Ke twambe tũkunde tũmaĩ tũgĩre nditi tũcoke thutha kahinda gatakĩrĩ kũraihu, ndũkae gũthiĩ haraya. Love your type. Ũrerorera Kameme TV. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Jumamothi mweri 19. Kameme. Kameme kayũ ka mũingĩ na Kameme TV tũrakũrehera inya cia kairĩtu Easter edition kũrĩa Ashaki Garden Royal, njata cia kĩrĩma ikĩrĩrĩmbũra mwego Waithaka wa Jane, Andy Prince, Mũringi Wajine, Folk Fusion, Katemba Wanja, Asali Joy wa Macharia, DJ Kibu, o mũndũ na thitairo yake gũtigĩrĩra nĩ wanyũtũka mwago. Kũingĩra inya cia kairĩtu Easter edition nĩ advance ticket 1000, gate-inĩ 1500. Gũra tigiti kũhĩtũkĩra star 672 star 55 hash. Oiga nyambata niĩ no ngwambata, oiga njikũrũke no ngũthiĩ, ndĩkĩrĩ ũngũkararia. Mahoya marĩa matiambĩrĩria, nĩgetha rĩrĩa ngũgũthaitha, Ngai wakwa ũkanjigua. Ndĩmũgũre, ndĩmũgũre na thakame ya Jesũ. Cokereria haha thĩinĩ wa Kameme TV tũgĩthiĩ na mbere gũkorwo tũkĩnyitanĩra nawe haha thĩinĩ wa Kameme TV tũraria ciĩgiĩ wendo na maigaga wendo nĩ ũkoragwo wendo na mbia, either of the two they make the world go round, but I think it's money. Eh, na nĩ itwaranaga ũguo, nĩ ithiaga ũguo igatwarana. Yes, na nĩ tũgũka hau. Money. Yes, na mbia nĩcio twĩ nacio gũkũ. Amba wĩhang'ĩre mũndũ wa Ngai. Amba wĩhang'ĩre. Na nĩ tũgũka hau, nĩ tũgũkwĩra No wĩcama wĩna mbia. Eh, amba wĩhang'ĩre. Eh, harĩa thĩinĩ wa *283# wĩkĩre gatagatĩ ga ciringi 70 na ciringi 1000 ũcagũre between box number 1 to box number 6. Ũkorwo ũkĩona kĩmanjĩka gĩaku we harĩa ũkwenda gũthiĩ gũceria ngoro yaku, harĩa ũkwenda ngoro ũndũ ũkwenda gwĩka ciĩ moko-inĩ maku nĩ ciaku. Na nĩ tũgũkorwo tũkĩnengere mũhotani witũ wa gatatũ na mũhotani witũ wa kana, na no ũkorwo nĩwe we kũringana na harĩa hothe ũrĩ. Nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na tuona mũhotani nĩ kwaranĩria nake, na ririkana onawe no ũgĩtwarĩrie harĩa mũtambo-inĩ itũ yothe ya gũkinyanĩria Kameme TV Kenya, kũrĩa mwena wa Facebook no ũtwarĩrie ho, na nĩ tũgwĩkĩra nginya namba itũ hau nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩaranĩria twaria ciĩgiĩ wendo. Nĩ ũrĩ kĩriga, the ups, the downs, rĩmwe nĩ gũtuĩkaga the roses still have thorns, atĩ ona kĩndũ gĩthaka nĩ gĩkoragwo na mĩigua, kĩndũ gĩthaka ta ihũa rĩ kĩna mĩigua rĩ, you can imagine ona wendo gũkorwo nĩ kĩndũ kĩega rĩ, nĩ ũkorwo na mĩambato na mĩikũrũkĩrĩro. Mũhotani witũ oneka nĩ tũkũmũnengeria cekeri, na kũrĩa mwena wa Facebook kĩmuona mwĩkuo mũno mũtambo-inĩ, kũrĩa mwena wa Kameme TV Kenya mũthiĩte na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Wanjirũ aroria, why and how can a man love 2 or 3 women? Yeah, why? And is it really love? No, ona nĩho ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, nĩ wega andũ mamenyaga atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ tofauti ya wendo na lust. Lust nĩ kĩ? Okay. Lust nĩ kĩ na Gĩkũyũ? Nĩ kwĩ, nĩ, nĩ kwĩrirĩ-, lust. Nĩ mwe kwĩrirĩria. Nĩ Yes. kwĩrirĩria. There is difference. Nĩ Ũhoro wa kwĩrirĩria. kwenda, nĩ tondũ na ndũngĩhota kwenda andũ erĩ etagwo. It is a lie. It is a lie. Nĩkĩ gĩkoragwo kĩho? Reke rĩu nĩ ũhoro ũcio wa gũkorwo nĩ wĩna merirĩria thĩinĩ Ma kĩndũ waku- kĩngĩ. Thĩinĩ wa mwĩrĩ waku rĩ, hena kĩndũ ũretha, hena nyota ũrĩ naguo, na ũraigua haha No nĩho ho ũngĩnyotokera. Harĩa thĩinĩ wa *283# mũhotani akĩrĩ ho, na ũtonda agĩkwĩra nĩ gwĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 70 na ciringi 1000, ũcoke ũcagũre between box number 1 to box number 6. Mũhotani witũ wa gatatũ tũkorwo tũgĩkĩaranĩria nake, na nĩwe wĩhotanĩire, na nĩ gwĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 70 na ciringi 1000, gwĩtwo Mary Wairimũ. Nĩ wega tũkĩaranĩria nake. Mary, wĩ mwega? Hello. Wĩ mwega Wairimũ? Niĩ ndĩ mwega mũno mũno. Wĩ mwena ũrĩkũ? Ndĩ kũndũ gwĩtagwo Gatuanyaga. Gatuanyaga, ĩhe, na nĩkĩ wĩkaga kũu? Gũkũ gwĩ sawa biũ. Ehe. Ĩni. Na nĩkĩ wĩkaga kũu? Oh, gũkũ nyendagia iria. Okay. Ĩni. Harĩa thĩinĩ wa *283# nĩ ũgũkinyũkĩtie ikinya? Ĩĩ. Ũgwĩkĩrĩte cigana? Box namba 1. Amount ndigũkĩigĩrĩire 250. Aha, woyaga na, kena cigana namba 1? Niĩ box namba 1 manoni season yakĩhe ngiri 65. Congratulations. Ĩĩ. Rĩu biacara ya ndandũke, Easter yagĩre, mũtũrĩre wagĩre. Ndakwĩra maĩ kwa ndandũka wega ũrĩa kwagĩrĩire. Kabisa. Ĩĩ, ni na ndacokia ngatho makĩria makĩria. Nĩ ngatho nayo tinde wega. Haya, ũndũ mwega mũrathimwo. Asante. Haya, ũcio nĩ mũndũ no tũgũthiĩ na mbere karĩa kana mũndũrũme ũrĩa Nĩ na ruo ũretha. Na bo- Tondũ topic arandĩkĩtwo ihiko-inĩ. Okay. Nyota ĩno wa nyota ya hema Ya. Ũyũ rĩ, e nĩ agĩte na nyota moigĩte atĩrĩrĩ, then ũkaiga atĩrĩrĩ, mũndũ nĩ aingĩrire box e mũciĩ. Onai TV, nĩ ndĩmũgũrĩire TV nene hau, mwĩrorerei hau. Koguo ũgakora mũndũ ũyũ arĩ na nyota ya kaũndũ amenyerire ga gũthiaga movie, na to rĩu mũndũ ũyũ ndarĩ na time yake rĩ, agetha mũndũ kana hena mũndũ ũngĩona mathaa ĩ mathiĩ makone movie. Wanyita? So kwĩna nyota nyingĩ mũno, kwĩna nyota ya nginya kwarĩrio ciugo njega, tondũ rĩu mũndũ ũyũ mwaingĩranire, mwaingĩrire kĩhiko-inĩ, rĩu ona akwaragĩria ũrĩa arenda. Ekwenda. Koguo ena mũndũ, ũgakora ena nyota ya mũndũ ũngĩmwarĩria ciugo cia wendo, mũndũ ena nyota ya mũndũ ũngĩũka amwĩre maũndũ mega, mũndũ angĩũka amũ appreciate nĩ tondũ wa maũndũ marĩa meka. So ũgakora kwĩna nyota nyingĩ mũno. So mũndũ ũyũ ũgakora ti mũndũ ũyũ endete, ndamwendete, no nĩ nyota ũyũ enaguo, aretha harĩa angĩnyotokera. Also Na reke njũrie, ũyũ wa kũnyotora rĩ, nĩ ũkũmwenda ĩ, kana nĩ kĩuara ũrona kuma kũrĩ we? Tondũ haha hena commitment ya kĩhiko ya mũndũ ũyũ mwĩ nake haha, na aya gũkorwo atĩrĩrĩ, nyambe ngũcokie thutha makinya merĩ, aya gũkorwo ona nyota ũrĩa ũragĩa naguo rĩ, ndarĩ hĩndĩ arĩa gũ satisfy, na nĩho tũkwaria ũhoro wa compatibility. Akorwo waingĩrire kĩhiko-inĩ ũiginoete part ĩmwe ya maica maku, ũtekũmenya kana mũndũ ũyũ no ahingie maũndũ maya, na ndwarorire tondũ ndwamenyaga onawe nĩwe mabataire. Reke njuge ũndũ ũmwe, nĩwona hĩndĩ ĩrĩa kwĩna riũa rĩhiũ mũno, ũnyue kĩndũ kĩhehu, nĩ ũkoragwo ũkĩmenya atĩ wanyua kĩndũ kĩhehu ũiguaga atĩa kwĩna riũa. No ũririkane rita rĩa mbere nduoĩ nduoĩ ũrĩa ũkaigua wanyua kĩndũ kĩhehu rita rĩa mbere. Koguo ndũrĩ wakorwo wĩ kĩhiko-inĩ rĩngĩ, ona ndũrĩ wakorwo na mũndũ mwĩna commitment rĩngĩ. Koguo rĩ, ndũĩ manyota marĩa ũngĩkorwo namo kĩhiko-inĩ, kana matanya marĩa maingĩ ũngĩkorwo namo kĩhiko-inĩ. For example, hota gũkora atĩrĩrĩ, mũthuri nĩ endete mũtumia ũngĩmũteithia kĩrĩa biacara-inĩ, maũndũ ma development, mũndũ mangĩikara thĩ mabange mũtũrĩre. No tondũ ndarĩ akorwo nake, onake ndoĩ nĩ arabatara. Aingĩra kĩhiko-inĩ agakora atĩrĩrĩ, ndĩrabatara mũtumia ũyũ rĩ, ndageria kũmwĩra twĩke ũũ, ndareka. Ndĩrageria kũmwĩra twĩke ũũ, ndareka. No nake ndoĩ no abatare ithenya rĩu rĩihũrwo nĩ mũndũ. Koguo mũtumia ũyũ kuma from the word go ndarĩ acokia anja ya ciũria iria mũndũ ũcio akoragwo nacio, ndarĩ anyotora nyota ũcio wa mũndũ mũngĩkanĩra maũndũ hamwe. Kĩrĩa gĩatũma weherere rĩ, nĩ wamba waria na mũndũ ũyũ, nĩ wageria kũmũtua kĩndũ kĩu wĩciragia. Maita maingĩ rĩ, andũ nĩ maremagwo nĩ kwaria, na hau nĩho thĩna ũkagĩra mũnene mũno wendo-inĩ na kĩhiko. Na nyamba ngeithie baba witũ, anjĩra nĩ aranjĩrorera. Nĩ Thank you, baba ageithĩke. witũ. Nĩ Etagwo Bishop, Bishop. Bishop, Bishop Dr. Wambogo wa Naivasha. My dad, I love you so much. Rĩu rĩ, ũgakora atĩrĩrĩ, andũ aingĩ matiaragia, nĩ kũraitana off. Niĩ ngeretie gwĩci nĩkĩ gĩtũma mũtumia wakwa atarĩ kĩharĩro, no ndũrĩ wamuonia atĩrĩrĩ, nyendaga ũũ na ũũ, nake we makinya ma kũgeria nawe ũmũhe time ya kũngurutu ũndũ ũcio. Andũ aingĩ maraitaga mũndũ off na akeherera. Ũgakora he couple ũka gwĩkwo counseling, mũndũrũme akauga atĩrĩ, mũtumia ũyũ ona ndendaga kũmenya ngũrĩte mĩgũnda kũ, ndendaga kũmenya maburoti marĩa ngũrĩte, ndendaga kũmenya maũndũ marĩa ndĩreka na mbeca. Mũtumia nake agoka, the same couple, ũyũ mũthuri uma haha auga mũtumia akorwo ignorete maũndũ make, ona ndendaga kũmenya mĩgũnda yakwa, ona ingĩkua to mũthĩ ndiũĩ nũ ũngĩmenya indo ciakwa ciĩkũ. Mũtumia nake agoka, mũthuri ũcio ona ndendaga kũ involve agĩka maũndũ make, athiaga na kũu akagũra mĩgũnda, wĩra wake nĩ gũka kũnjĩra atĩ tũrabatara tũthiĩ Joska tũkone mburoti, aregete kũnjũria nĩkĩ kana ndĩrenda ĩgũrwo Joska. Andũ acio nĩkĩ mekĩte communication? Communication na nĩho tũgũco na nĩho tũkĩarĩrĩria maũndũ marĩa tũkwaragia mbere rĩ, kĩndũ kĩa mbere twambire kuga ũhoro wakĩo rĩ, nĩ ũhoro ũyũ wa kwaranĩria. Nĩ kĩa bata mũno. Na nĩ kĩndũ twaguo nĩ I have a gwĩbundithia. caveat. Ndĩna ĩtagwo atĩa? Ĩĩ. Is it not too much ku expect everything kuma kũrĩ mũndũ ũyũ ũrenda? Hear me out. Tondũ tugire rĩ, mwe mwendana rĩ, of course wendo wakũra rĩ, nĩ mwendaga gũikarania. Of course nĩ ndĩ of the idea rĩmwe rĩ, Mũtige endanai mũtegũikarania. Ĩĩ, nĩ sawa, But Gen ũcio Z. nĩ muonere wakwa. Wa maũndũ. Mũtikariganĩrie ndaugire. Conservative wa Gen Z. Endanai to nginya mũhikanie. Mwendane tu mwĩ haraihu haraihu. Eheranĩrai. No rĩ, mwatua kũhikania rĩ, I feel like nĩ tũigagĩrĩra mũndũ ũmwe pressure mũno. Nĩũĩ nĩkĩ? Traumas. Amba ũtige haya, nĩ ndahikia, nĩ ndahikio nĩ Willy Kenyatta. Willy Kenyatta ahe caring love, Willy Kenyatta ahe romantic love, Willy Kenyatta aumagare anjethere, acoke oke anjũrie, Akorwo arĩ oho. "Honey, how are you? How are you doing?" Willy Kenyatta tũrĩ oho rĩ, atuĩke nĩ tũgũkũra hamwe and you know, is it too much? Willy Kinyash nowe mũrata wakwa. Aha. You get what I mean? Ĩĩ. I do not understand. Akwarĩrie maita maingĩ Akwarĩrie. na akorwo bado agĩthũkũma mũno. Na akũhũrĩre Na thimũ. akũhũrĩre thimũ nyingĩ biũ na In fact, arute wĩra thimũ mũno. arekie birinji ĩrĩa akuĩte kũrĩa wĩra-inĩ. Ambe oe thimũ Ambe oe thimũ yaku na yaku tondũ- agũthikĩrĩrie ndagĩka 30. Malikia nĩ ahũra thimũ. Ndegũkĩhurũka mũrata. I think kĩrĩa And the same way, and also the vice versa. Yes. Mũtumia thikũ ciothe ũrĩa, what are you bringing to the table? Ĩĩ. Njoke, njiare. Ndĩraiguire he andũ maraugire atĩ ndĩraiguire ũrĩa mũhecimiwa wa Mũratha akiuga Ariga atĩa? atĩ kora twĩkire atĩrĩrĩ atĩ andũ marorire atĩ you know the ladies maugaga atĩ what are you bringing on the table? Yeah. Atĩ ĩhĩ mũndũrũme nĩwe ũroria Ĩĩ, what are you bringing mũndũrũme on the nĩwe table? ũragia. Atĩ maraugire I am the table. Yeah. Nĩ niĩ metha. Niĩ nĩ niĩ metha werehe kĩrĩa Haya, ũrarehe. mũtumia nĩ oka. In this gen age tũgũbatara twethe ithuothe. Haya, nĩ twethe ithuothe, nĩ ndĩgĩkinye, nĩ nduĩke mũtumia, nĩ ndĩgĩke ũrĩa njabatiĩ nĩ gwĩka, Nĩ ũkĩruge. nĩ njũrie Willy, ona angĩkorwo ngui kũhũrwo bathi nĩ mũndũ ũngĩ rĩ, Ĩĩ. nĩ ndĩkĩũrie kana nĩ ihũrĩtwo wega, nĩ njoke nginye hau, harĩa rĩ, noho, no niĩ ndĩrarĩma, Nĩguo. ũkĩrĩme mũgũnda. Ũraki expect ũngĩ. It's too much. No, let me ask you a question. Reke njũrie kĩũria Yes. nonsense. Nĩkĩ kĩratũma twarie ũhoro wa maũndũ marĩa mũndũ areka? Ndĩreciria atĩrĩrĩ, kĩhiko gĩbatiĩ gũthira magũrũ. Magũrũ mathiaga atĩa? Nĩ kũrĩ hĩndĩ kũgũrũ gũkũ gũkinyũkagia maita merĩ Aha, nĩ ũguo. Nĩ ũguo. It's supposed to be like that. Tondũ niĩ ndĩciragia atĩrĩrĩ, marriage ĩbatiĩ gũkorwo atĩrĩrĩ, ũ Okay. nĩ wona kara gaka harĩa karĩ, gaka gatingĩingĩra. Okay. No haha hatarĩ nĩho gabatiĩ kũingĩra. Okay. Thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa rĩ, mau niĩ ndĩreka rĩ, niĩ njĩke, nake ũyũ eke make, tũcemanie haha. But you see, Thĩna wĩ haha, nĩ tũrĩ na capacity. Grace, Nĩ tũramenya, oh, nĩ yeah, tũĩ, the do we even know? capacity. Tiga ta capacity, do we know? Nĩ tũĩ tũbatiĩ gũkorwo tũgĩka atĩa thĩinĩ wa kĩhiko? Na hau nĩho tugire atĩrĩrĩ, ũmenyo ũtongorie wendo. Tondũ wendo nĩ ũgũgũikia kuo, ũmenyo nĩguo ũgũgũtũria. Wisdom. Yes. Hena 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 andũ igĩrĩ Na twagĩrĩirwo- knowledge. Hena andũ igĩrĩ twagĩrĩirwo nĩ gũ-consider Yes. tũkĩaria thĩinĩ wa maũndũ maya. Ĩĩ. Kĩndũ kĩa mbere nĩ kĩndũ gĩtagwo balance. No nginya tũgatuĩka nĩ tũrĩkinyaga handũ tũgatũngana gatagatĩ. Na the next thing kĩndũ kĩu kĩngĩ twagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ gwĩka kĩndũ gĩtagwo lowering our expectations. Tondũ sometimes rĩ, Yes. nĩ tũrekĩra bar too high that niĩ ndĩrageria kũrũga ngerwa ngagũtha mba ngamĩgũithia Haya thĩ. angĩ ona matageria gũkinyĩra mba ĩyo. Aca. Nwaita. Mba ĩyo No, ĩkũ. we should lower our expectations. Ahe. Na maũndũ maya mothe megwĩkĩka atĩa? It is through communication. We still Exactly. come back to communication. Ni communication njugaga it is the backbone of any Everything. manner of relationship. Nginya we na mũciari waku, we go back to communication. We na mũciari waku ũrĩa wagũciarire, mũngĩtiga kwaranĩria hena gĩtingia gĩkũgĩa hau Ona ũrĩa gatagatĩ mũgacoka, ona kanyu. mũngĩikara mũtarĩtie rĩ, Yes. nĩ mũkoraga ta mũraga content. Yes. No mũngĩmenyera rĩ, nĩ mũflowaga. You know, Na kĩu nĩkĩo key. no no ũyũ wothe rĩ nĩ ũhoro wa kwaranĩria. Reke njuge gũtirĩ kĩhiko kĩngĩhota kũrũgama hatarĩ na proper skills cia But people don't communication. know how to communicate. Thĩna wĩ haha. That is the problem. Exactly. Hau nĩho In fact thĩna rĩ, ũrĩ. haro nene ya communication nĩ rĩrĩ, nĩ kũhibingana. No noguo ũrĩa Dr. Olave kugĩte atĩrĩrĩ, atĩ twĩ haha commitment-inĩ rĩ, nĩho harokĩra accountability. Atĩ ndirabatara gũkũria wĩkũ, ũrabatara o kũnjĩra. Kĩũria kĩ haha. Wenda kũnjĩra andũ mahikanagia, wendo ũyũ wĩ mũingĩ ũguo matiĩranaga, meranaga mũno. At what point matigaga kwĩrana? At what point tũhũthĩre kĩrĩa ndeto ĩyo ya kwĩrana ndĩ hana, ndathiĩ kũna. Now what happens No. rĩ, nĩ accountability rĩu ĩthiaga yeherete. Aca ndĩtheheraga. Ndĩkeherega thikũ. You are not accountable. Nĩkĩ? Na nĩ kuga atĩrĩrĩ. Watigĩra kũ gũtuĩka accountable? Nĩwambia, nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, nĩwambia gũtiga committed kwĩ mũndũ tondũ ndũngĩnjĩra wĩ committed kũrĩ mũndũ ũyũ na ndũrenda gũtuĩka accountable Kengũrie. kũrĩ mũndũ Ah, ũyũ. kengũteithie. Haha ona nĩ athuri ndĩrateithia mbere nene. Jezi. Rĩu rĩ, keana ka example kahũthũ nĩ mũthuri. Ĩhĩ ndaumĩra wĩra ĩ, ndathiĩ gũcemania na arata tũkũnyuanagĩra kahũa. Ũgakora mũndũ aigana kĩrĩma, rĩu nĩ ũmũrire ũthire gũcemania na arata mũkũnyuanagĩra kahũa. Ĩkĩimbire. Ĩĩ, niĩ ndũngĩũka tũkanyue kahũa, niĩ ndũngĩũka tũkanyue kahũa nawe. Entitlement. Nĩ wona ũndũ wothe ũra flow freely. Ũtarĩ na marũngo ma gwĩkĩrĩrwo no nginya ũkinye haha kana ndũgakinye haha. Na ndeke ngwĩre, ũndũ wothe wĩ watho nĩho mehia maingĩhagĩra, maingagĩrĩra. Tondũ rĩrĩ, mũtumia ũcio nĩ amba arakara, wamba gũthiĩ kũnyua cai na arata aku, Tondũ niĩ ndigũgwetagĩrĩra, tondũ nake rĩngĩ ũrĩa ekire rĩ, aumire wĩra ateng'era nyũmba, agweterere na akaharĩria kahũa gaku nĩgetha ũke mũnyuanĩre. Na gũtirĩ mũndũ wĩna mahĩtia haha. No openness yaku ya hĩndĩ ndathiĩ gũcemania na Kinyash, tũkanyue kahũa, nĩ ngũka. Mwathiĩ mwaikara, mwanyua kahũa ka mbere, ga kerĩ, ga gatatũ nginya ga gatandatũ, kũringana nĩ kahũa ka mũthemba ũrĩkũ mũkũnyuaga. Mwakinya o thaa Kangĩ ithatũ, gakĩithia. no ũrarora mathaa, rĩngĩ mĩario nĩ ĩingĩhĩrĩire, nĩ ũraigua atĩrĩrĩ, nĩ ũbatiĩ gũteng'era mũciĩ, tondũ he mũndũ ũgwetereire. Nĩ wainũka wakora kĩrĩma, na haro, na inegene. Rũciũ ũngĩgakorwo nĩ ũgũthiaga kũnyua kahũa na Kĩnyaci rĩ, nĩwe ũgakorwo ũrĩ obici. Nĩ ndũkauga nĩkuo ũgũthiĩte kũnyua kahũa. Nĩkĩ kĩarehe thĩna? Nĩ kwaga kũ understandana. Na nĩho njugire atĩrĩrĩ, na nĩ kwa andũ mathomana. Andũ me haha wendo-inĩ rĩ, ũmenye maita maingĩ ũrĩa mwanake arauha mũirĩtu rĩ, nĩ akoragwo na time nyingĩ, tondũ nĩ gũteng'eria arateng'eria, ĩ hunting. Gũtirĩ mũrũthi ũgĩteng'eragio ũrũgamĩte wĩroreire. Nĩ mahenya, Nĩ ihenya, mahenya. ihenya, ihenya. No wanyita warehe haha rĩ, ihenya rĩkamba rĩkarũgama. Ihenya rĩrĩ rĩarũgama rĩ, mũndũrũme athiaga maũndũ-inĩ mangĩ, either ma wĩra, maũndũ mangĩ marĩa maramara mahinda make, ndegũtinda haha throughout. Nĩ tũthomithagio maũndũ macio? Do we know ta atumia atĩ mũndũrũme arĩkia kũ hunt nĩ athiaga maũndũ-inĩ mangĩ ma kũmenyerera hunting ĩno ekũrĩkĩtie nayo? Kana tũikaraga twĩrĩgĩrĩire thimũ ihũrwo o ta kawaida, message ciũke o ta kawaida. Mũndũ ũcio nĩ wamũthomire ũkĩmenya kana nĩ ainũkaga tene? Tũtianjie hau. Nĩgetha ũtige gwĩciria nĩwe atarenda gũka gũikara nawe, ũmenye atĩ ona e mwanake ndarĩ hĩndĩ ainũkaga. Koguo nĩ mũtugo wake. Nĩgetha wĩ adjust wĩyũrie atĩrĩrĩ, ndĩkaga atĩa mathaa maya atanakinya nĩgetha ndige kũrakara? Tondũ nĩ ũkũhenangio. Nĩ ũkũhenio biũ. In fact egũkorwo na mawĩra mangĩ, angĩkorwo nginya nĩ aingĩrire night shift, yumagwo thaa inya, nĩgetha ahote gũkinya nyũmba thaa inya na nuthu. Nĩkĩ gĩekĩka? Nĩ kwaga mwaga kũharũkana mĩtugo-inĩ yanyu. Mĩtugo-inĩ yanyu. We wĩna expectations cia mũthuri aumĩra wĩra 5, aingĩre nyũmba by 6. Nake etĩkĩtie nderu no nginya icemanie handũ, ciambe icenjanie mũrurumo, cicenjanie mũrurumo, merane ũrĩa matinda, marangie, acoke ainũke. Na hau nĩho Wanyita? tũraiga atĩrĩ, we need to lower our expectations. Exactly. We rĩ, he maũndũ, harĩ kĩrĩa kĩarĩ meciria-inĩ maku ũkĩhika, no waingĩra rĩ, tugaga mambo kwa ground Ni ni different. different. Ũkamũkora atĩrĩrĩ, mũthuri ũyũ ndeciragia rĩ, tiguo. And it is the same ona Yeah. mũtumia ũyũ nake rĩ, tiguo. Toguo. Ti ũrĩa ndeciragia. Ĩni. Niĩ ndeciragia mũtumia ngĩingĩra nyũmba ndĩũkaga nyinĩirwo ino Na ndĩrakora mahũa. mũndũ ona ndĩraingĩra ona ndarutaga magũrũ igũrũ wa metha. Karibu na akarĩkania na ũhoro ũcio no niĩ ndeciragia atĩrĩrĩ ndĩtagĩrĩrwo harĩa mũrango-inĩ mũrango-inĩ, ngainĩrwo na ngoywo mahũa, igũrũ ngarutwo but igoti. that is so ndona ũguo tiguo kũrĩ rĩ Yes. I need to lower my expectation na menye atĩrĩrĩ ũyũ nĩwe mũndũ ũrĩa ndĩ nake na nĩ Ũyũ ndiĩ wega yakwa. tũkorwo tũgĩthomana Yes, yes. ũgathoma mũndũ ũyũ nawe ũgathoma ũyũ ũngĩ ũkamenya Gũthomana. atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ rĩ tũgũikarania nake atĩa but you see ona tũgĩthomanaga rĩ we still back go to communication tũkaranĩria gũthoma na kũngĩ no nginya ndĩyarie Yes. nĩgetha ũni understand Ĩĩ. na hau nĩho andũ mahĩtagĩria tondũ niĩ ndakaragio nĩ mĩtugo yaku na ndiũĩ wĩkaga ũguo nĩkĩ ona ndiũĩ ũhoro ũcio waumire na kũ na nĩ kũrĩ breed ĩragwo na ndĩgũcenjia Of Na- course, na ũtakĩrĩa nginya gũtiramakania ũcenjie. ĩrerwo atĩa Ĩĩ. na gũtiramakania tondũ nĩ gũtuĩkaga it's not how you what you say It is how you say it. how you say it how you package your message Ĩĩ. ũririkane harĩ o mĩtugo ĩtangĩcenjeka aingĩ nĩ mĩkũrũ mũno mũndũ akũrĩte nayo Nĩ reke mĩkũrũ. ngwĩre do you know ĩni reka na nĩho njugire atĩrĩrĩ na nĩ kwa andũ mamba gũthomana Ĩngĩ no nĩgetha Roho ũkore Mũtheru. kana ĩni No Roho Mũtheru ũngĩcenjia. Ĩ, na rĩngĩ nginya ndũratinda ũkĩmwĩra gũcenjie kamenya we ndũngĩnjĩrĩra roho mũtheru anjenjie Ĩ. nĩ niĩ ndĩmwĩrĩre Yes. Oh, Nĩ niĩ atumia ndĩrehe gũtinda tũkĩharagia maru tũkĩhoyaga ah Grace nĩ wahuhũra atumia ĩhĩ nĩ mahoe ndĩmwe matikahoe ndauga atĩrĩrĩ ndũngĩtũmana ũndũ ũcio no umire thĩinĩ wakwa Ndũngĩra Mwathani Ndĩrirĩria cenjia kĩnyaci. gũcenjia. no ũmwĩre Ĩ, no no ndũgaikare wĩrĩgĩrĩre no nginya hata kwao hau nĩho andũ mararakarĩra ngai burĩ mwathani nĩaregire kũmũcenjia Ĩĩ, mwathani ndatindaga akĩrega aca mwathani ndaregaga ekaga atĩa ĩkũhutia ngoro ĩyo Ĩĩ. na nĩ ĩgũcenjia na to nginya ndwambe ũkururĩre hau ha to nginya To nginya acenjie. Uu. It is a Nĩ personal mũtugo wa decision mũndũ a- ona nĩ ũcenjagia ũcenjagia nĩkĩ na nĩ ngũgarũrĩra ũũ no ũũ tondũ nĩ ndanjia kũgĩa na kũiguithĩka ti mwega kana mũndũ ũyũ rĩ nĩ ndĩmwendete mũno na no nyende gũcenjia Ah, nĩ ũndũ wake nĩ ũndũ wa tondũ nĩ agurarire mũno nĩ maũndũ maya rĩ reke njenjie tondũ ndingĩenda kũ lose mũndũ ũyũ nĩ ũndũ wa kaũndũ gaka atanakinya hau ona ũngĩtinda Ona ũngĩhũra mũndũ ngenge. mũgima ĩhĩ nĩ egũkwĩhithĩra o thikũ ithatũ inya Akĩmenyaga wega atĩ ya gatano nĩ akaumĩrĩra o hau ũhoro-inĩ o ũcio. No nĩ ambaga kũhenia thikũ ici wahorahorera mũikaikaraga. Na hau nĩho hararehe thĩna wa rĩrĩ, mũno mũno athuri. Ũrakora mũthuri he kaũndũ ekaga, kamũtugo akoragwo nako, na we ndarĩ akahukumu, ndarĩ na thĩna nako. Kũringana nake areciria atĩrĩ, mũtumia wakwa nĩ ndĩmwendete, koguo ona angĩkaga ũũ rĩ, bado nĩ ndĩmwendete. Nake mũtumia araigua atĩrĩrĩ, gĩko gĩkĩ ũreka nĩ gĩa kũnyonia ndũnyendete. Koguo ararũa nakĩo tondũ nĩkĩo kĩramũiga haraihu na mũthuri wake. Mũthuri akamenya ngũkĩhitha na haha. Ĩ, Wambe akahitha. ũhorere. Rĩu thĩna wĩ haha, atumia aingĩ nĩ mahenekaga. Na hau niĩ nyendaga kwĩra andũ ma, niĩ mũtikananjĩre njũke haha kuga atĩ ũrĩa gũbatiĩ gwĩkwo. Niĩ njugaga ũrĩa kũrĩ. Nĩ wona ũngĩkona ũndũ rĩa kerĩ, rĩa gatatũ, rĩa kana, rĩa gatano nĩ wawaria. Na ũndũ ũcio ndũracenjia. O ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria noguo gũtariĩ rĩu. Noguo Noguo gwatuĩka gwatuĩka hingo hingo ciothe, ciothe. tene na tene. Ameni. Amen. Ndũtigane naguo. Ĩĩ, energy ĩyo ĩkĩrĩ nyingĩ. Mwaka wa mbere, wa kerĩ, wa gatatũ, niĩ mũtumia nĩokaga akanjĩra atĩrĩrĩ, niĩ gwokire ndahikire o ũguo. Mũthuri wakwa mama mama, gũtirĩ hĩndĩ arĩ ainũka tene ona rĩ. Wĩna mĩaka igana kĩhiko-inĩ 15 na nokĩo kĩrakũrĩria. Ndakainũka. Nĩhĩ, nokĩo kĩrakũrĩria 15 years later. Energy ĩyo ũraruta kũ? Ya gũtindĩka ũndũ ũmwe. Nĩ harĩ na maũndũ mangĩ magũkenetie tondũ 15 years ũkĩrĩ na maũndũ maragũkenia kĩhiko-inĩ kĩu ĩ, ndũige rũbaũ haha ta mbarathi ĩgĩteng'era. Ndweherere ũũ, ũũ ũgakũhĩnga mũno. Ndwĩ adjust, wĩĩre atĩrĩrĩ, ndainũkaga tene no nĩ ekaga ũũ na ũũ na ũũ na ũũ. Ndaga kũinũka tene akoragwo kũ? Niĩ ndimenyaga, ndindaga ngĩtuĩria Let me ask, ngĩcarĩrĩria. let me Ũria. ask. Haya, part O- ĩyo, o- okay, kũinũka tene itana no njuge na nicũ kũrĩ andũ amwe. Ĩ, na kũrĩ amwe. Na kũrĩ amwe. Nĩ it's- factor nene it's a mũno mũno. factor. Ĩ, nĩ nene Koguo, mũno. kĩrĩa gĩkũnini harĩ we rĩ, tikĩo kĩnini harĩ Ĩ. niĩ. What if kaũndũ gaka ũtareka nĩ ũreka 70% better. That ĩno rĩ is what I hold so dear. Dearly. That is the point now. Gĩkĩ nĩkĩo njũĩ rĩrĩ. Ĩ. Macemete Nĩkĩo nĩ ũreka kĩhiko. wega. Reke Nĩkĩo ngwĩre kĩhiko. kaũndũ, reke ngwĩre kaũndũ. That nĩkĩo ingĩenda atĩ Willy angĩkorwo. Nĩ mũkũreka ndĩkie Ono- ũrĩa ngugaga. Oh, sorry. Nĩ atĩa na ti ngeithi. Ũguo nĩguo ngũthiaga kuga. Part ĩno rĩ, ũrahingĩrĩria haha rĩ, nĩ ũramĩhingĩrĩria nĩkĩ? Tondũ ũngĩmomora 70 nĩ ũndũ wa 30. Na hau nĩho ũkinyaga. Yes. Hau nĩho ũkinyaga part ya rĩrĩ, kwĩ adjust na ũkeyũria atĩrĩrĩ, what is more valuable? Nĩma nĩko kaũndũ karĩa holdĩte mũno. Ũyũ nake arauga atĩa? Gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte ome nako ũguo rĩ, nĩkĩ? Na hau nĩho tauga atĩrĩrĩ, no nginya ũconge haha rũbaũ na haha nĩgetha rũharũkane. Na hau nĩho tũtakoragwo tũbundithĩtio atĩ thĩinĩ wa kĩhiko nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo gũcongwo. Nĩ ũcongekaga tondũ nĩ ũrarora ũkarigwo atĩrĩrĩ, na ndirege, gĩkĩ nĩkĩo holdĩte dearly mũno mũno mũno. No hena maya mangĩ, ĩ nĩkĩ ngũrekia? Gũtakĩrĩ mũndũ ũtangĩ adjust na uge atĩrĩrĩ, tondũ ndarora mbara ĩno nĩ yarema rĩ, na ndingĩhota kũrekia maya mothe rĩ, ngwĩ adjust. Ĩ ũngĩremwo? No kũ- Ndũngĩremwo. No kũrĩ ingĩ Ĩ- rĩu ũrakora rĩrĩ. Aha. Maiga kaba 70% Kuba ĩno ndereba kuona. ĩmomoke Oh, yes. ngĩkinyĩra 30. Ĩ. But haha nĩho tũrĩ. Nĩ reke this is an advice to women. Let me tell you. Tũtare. Nĩwona ũndũ mũthuri waku ũtũrĩte ũmũrĩtie. Ũngĩkinya handũ ũtige kũmũria ambagia gwĩcũrania. Ĩni. Akeyũria Ambagia atĩrĩrĩ, kwĩ-adjust. ĩ mũtumia ũyũ wakwa Kagwathia. aratũraga njũragia nĩkĩ njĩragĩrwo ũũ rĩ. Rĩu nĩ Kahena atiga. hihi mũndũ ũkĩte Aha. ũramũkeep busy. Na Rĩu nginya ona ndarĩ na Kana mathaa rĩrĩ, kana makwa. rĩrĩ, katuĩte itua rĩa Ĩ, kũndiga. Ũrona, rĩu Nĩwona ũkora gwakirĩra. atĩrĩrĩ, mũthuri ũyũ rĩ, ona nĩwe ũkwambia gwĩcokia. Nĩ tondũ nĩ ararigwo atĩrĩrĩ, mũtumia ũyũ nĩ angirĩra mũno. Ndathiĩ ndarara nja, ndaroka rũcinĩ anjĩra welcome back my husband, Nĩũikaraga na gũtirĩ na inegene. nja. Huhu. Na gũtirĩ inegene enegeria. Nĩ arũme mahana atĩa? Nĩ gũ They deal confirm with consequences. Ĩ, You know what men do? Na nĩ different na atumia. Mũtumia rĩ, ũngĩmũ correct kana ũmwĩre ndirenda wĩke ũũ rĩ, nĩ kũrĩ thĩinĩ wa mũtumia nĩ kũrĩ hinya wa kũ receive correction icio. Harĩ mũndũrũme hatikoragwo. Ona Twĩ hamwe? gwathwo na Ona gũikarĩrwo. gwathwo na gũikarĩrwo. Ũguo aresistaga. Abaitaga ũguo. Atĩ ma nĩ mathaa marĩkũ rĩu ningĩ wakinya? Ndũrĩ hĩndĩ ũgoka tene. Oh, nĩwe ũrĩathanaga gũkũ rũciũ akongerera mathaa mangĩ mau. Merĩ. E mũthuri wanjĩrire eragwo nĩ mũtumia wake ta ndore iria rĩu akongerera mwaki rĩkaitĩka. Ĩni. You know, it is, na reke ngwĩre maũndũ maya twende kana tũtiende, kinya njogoo, kinya mũrũthi, Cio kwenda. kinya ng'ombe, male, male, male nĩ akũdominate. Unless There's a otherwise. difference between dominating and rebelling. Listen, what are you trying to do? Are you his mother? Nyina nĩ amũragia nĩ gũka thaa ithatũ cia ũtukũ. Who are you? Baroso Grace, nĩ twaguo nĩ kũmenya atĩrĩrĩ, toka thĩinĩ wa kĩhiko rĩ, kĩhiko gĩtagwo institution, na nĩ wega tũgĩe na understanding nĩ kĩĩ gĩtũmaga kĩhiko gĩtwo institution. Nĩ tondũ kĩrĩa gĩtũmaga kĩhiko gĩtwo institution nĩ tondũ wa maũndũ maigana ũna. Ũndũ wa mbere, institution ĩkoragwo na kĩndũ gĩtagwo vision, mwĩna maono as an institution. This is our vision. Institution nĩ ĩkoragwo na kĩndũ gĩtagwo Mission. Mission. Mwĩna mission mwĩnayo as an As a institution. Couple, yeah. Institution rĩ, nĩ gũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo goals. Twĩna goals, twĩna kĩndũ, twĩna handũ twerekeire. Institution nĩ ĩkoragwo na kĩndũ gĩtagwo strategic plans, mũikaraga thĩ mũgabanga, and so that is the reason kĩhiko kĩretwo kĩ institution. Koguo hĩndĩ ĩrĩa maũndũ maya maga thĩinĩ wa kĩhiko, then this is not an institution, nĩ kĩndũ kĩngĩ tu kĩrĩ hau. And so nĩgetha tũkorwo tũgĩtua kĩhiko gitũ nĩ gĩatuĩka institution rĩ, no nginya tũikare thĩ tũranie atĩrĩrĩ, what is our vision? Tũkĩrania what is our vision, tũronia atĩrĩrĩ, nĩ kũ twerekeire. Hĩndĩ ĩrĩa ũrĩũkaga thaa 6 rĩ, nake ũyũ agoka 8 rĩ, tũrorete nakũ? Nĩkĩ tũronia ciana citũ? The reason why ũrona Gen Zs maraiga atĩ Metigĩrĩte kĩhiko. Metigĩrĩte kĩhiko rĩ, nĩ tondũ Mbica ĩrĩa thĩinĩ wa monete. ihiko citũ rĩ, tũtikoretwo na vision. Koguo mararora makarigwo atĩrĩrĩ, niĩ kĩndũ gĩtarĩ na vision rĩ, ndingĩhotana Ndingĩikara nakĩo, hau. ndingĩhotana nakĩo, you see? And so nĩ twaguo nĩ tũke hamwe na tũranie atĩrĩrĩ, where are we going? Do we have goals as a couple? Nĩ tũrĩ na goals tũrĩ nacio? Nĩ tondũ ũngĩkorwo tũtirĩ na goals, then this is not an institution. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, institution ĩno nĩ ĩratũrehe hamwe nĩgetha tũgakorwo twĩna all these strategies, tũkorania atĩrĩrĩ, nĩ atĩa tũrĩkaga maũndũ thĩinĩ wa family ĩno, Koguo because it is institution an rĩ, institution. Yambagĩrĩria na rĩrĩ, rĩngĩambia na goals na vision, ĩrambia na maũndũ mararingana. Of course. You are lying. Tondũ rĩrĩ, yes, because for you to belong to a certain institution, all of you he kĩrĩa kĩamũingĩririe hau. Ta gũkũ tũrehetwo nĩ Ũyũ aingĩririo wĩra. nĩkĩ? Arĩa me thukuru marehetwo nĩ gĩthomo. Arĩa me kanitha mokĩte Yes, he kũhoya. kĩrĩa kĩamũingĩririe harĩa kĩarĩ kĩ kĩ kĩamũrehire hamwe, nĩgetha rĩrĩ gũkorwo ti ũyũ na ũrĩa, na ti we na ũngĩ, nĩ we Nĩ. na niĩ, ti aya nĩ wehera kũrĩa, tondũ Comrade mũndũ akorwo- power. Mũndũ mũndũ akorwo umĩte na gũkũ, mũgoka mũga narrow down to each other. Hihi kĩmũrehire hamwe kiuma kĩ? Nĩho ndĩuga atĩrĩrĩ, mũbatiĩ gũthomana na kũmenyana, tondũ ona ũhoro ũcio wa tũcoke hau ha ũhoro wa gũcererwo na gũka tene, nĩ wona ũngĩkorwo nĩ ũrahota kũhingũra ngoro na gũthoma mũndũ, nĩ ũkũmũmenya o tene mũndũ ũyũ ahana ũna na ũna, na ũkamwĩra ni nani nyendete ũũ, nake akwĩra atĩrĩrĩ, kĩreke ngerie ĩ, okorwo nĩ haha na haha nyihanyihie, nawe ũ adjust mwena ũyũ, tondũ gĩkĩ nĩ kĩndũ valuĩte. Tondũ ndingĩtuĩka atĩrĩrĩ, atĩ kĩrĩa niĩ valuĩte mũno rĩ, no nginya neo at the expense ya we kũ lose. Akorwo hihi rĩ, kĩu we wendete mũno rĩ, nĩkĩo ndĩramena mũno, na nĩ kĩu nyendete mũno rĩ, nĩkĩo ũramena mũno, no ũbatiĩ kũ adjust, nĩwe kana nĩ niĩ, nĩ ithuĩ rĩ, tondũ nĩ tũrabatarana thĩinĩ wa kĩhiko gĩkĩ, na niĩ ndĩragũbatara nawe ũkabatara. Ũguo ndingĩrũgama haha 100% ũnjenjerie ũke nginya haha, batiĩ ona niĩ gũkinyũkia ikinya rĩmwe tũcemanie handũ. Na haha tũcemanagia rĩ, nĩho mũndũ aiguaga o mũndũ o mũndũ nĩ eka sacrifice, na kĩndũ gĩothe gĩkĩirwo sacrifice nĩ andũ erĩ, gũtirĩ wendaga kũrekia, tondũ we are both nĩ tũgerete, nĩ tũrutĩire ngarama kĩndũ gĩkĩ. No rĩu kũngĩtuĩka atĩ mũndũ ũmwe nĩ wa adjustire maũndũ mothe rĩ, ũikarĩte haha thĩ rĩ, ona value ya kĩndũ kĩu ũtakĩrĩ nakĩo, tondũ ũrabatara gũka na niĩ njũke tũcemanie haha gatagatĩ. Nĩkĩ kĩratũma tũke? Nĩ value ĩrĩa twĩkĩrĩte kĩhiko kĩu gitũ. Na ũramĩkĩra value nĩ ũndũ wa kĩ? Ti tondũ wa kĩrĩa ũrona he mũndũ ũrĩa, nĩ tondũ wa kĩrĩa mũratuĩka. How that comes now the word institution, tondũ tũra contribute ithuothe thĩinĩ wa institution ĩno. No rĩu thĩna wĩ haha, nĩ tũĩ niĩ hau noho njoka njokagĩra, tondũ ũkoraga Andũ aingĩ atĩrĩrĩ, matiũĩ. Andũ aingĩ matiũĩ. Tũu tũna tũirĩtu tũnini mĩaka 25 na hau ũguo, andũ makĩingĩra kĩhiko-inĩ mathiaga na gabica ka fairy, getagwo fairy tales, karĩa ga soap opera. Tondũ marathomete na hau. Nĩ love forever. Love forever. They lived forever after happily. Nĩwona koguo rĩ, he kĩndũ tũhingaga, na nĩ njugaga wega mũno mũtũrĩre-inĩ rĩ, nĩ ũru mũno kũhinga mũrango wa ũru na meciria to ta existaga. Mũrango wa ũru nĩ kuga atĩ thĩinĩ wa kĩhiko nĩ hĩndĩ ĩyo mũndũ ũcio wendete mũno okĩra acenjio rĩmwe, eciria ona tiwe arendete. Eciria ona ndarenda gũtuĩka serious nawe, eciria ona no agĩe na mũndũ ũngĩ na hau. Maũndũ macio nĩ mekĩkaga. Na nĩguo mũndũ arabatara nginya agĩkaingĩra ũria atĩrĩrĩ, kwa mũthenya ta kau kangĩgakinya ngeka atĩa? Samira ũguo ainire akiuga, naguo mũthenya wa ũũru nĩndakũhoya ndũkanareke No ũkĩe. nĩ ũkĩaga. No ũngĩgoka Ngai ũkandeithia. Tondũ nĩ amenyire no ũkĩe tondũ ndũrĩ na hinya wa kũgirĩrĩria. Maita maingĩ kĩrĩa kĩratũma nginya andũ magerane ngero na megere ngero rĩ, thĩinĩ wa wendo rĩ, very nasty scenarios rĩ, nĩ tondũ ũndũ ũcio ũrekĩkire, meciria-inĩ make kũrĩa kũriku ndarĩ awona, ndarĩ eciria no wĩkĩke. Na kau nĩ kaũndũ tũtabundithagio kuma tũrĩ anini, we never expect. Tondũ njugaga atĩrĩrĩ, wona kĩndũ ta gĩkuũ, gĩkuũ kĩrĩ kĩndũ gĩkĩkaga o mũthenya, o ndagĩka, na gũkuaga anybody, anytime. No nĩ mũndũ ũrĩkũ ũikaraga ũguo ageciria mũndũ wa ũrĩa wĩ hakuhĩ nake mũno no akue? Like a wife, a husband, and even that your is- child. na- na ngwĩciria also maybe when it comes to wendo na kwenda mũndũ na nĩ mwaikarania there's a part ya meciria maitũ ĩkoragwo ĩ immune kana Yani, ĩbloketwo ĩkaiga ĩkũblock, atĩrĩrĩ yes. "Hey, Maya acio no matingĩkĩka." magerere maũndũ mau No niĩ ca. Eh, mũthuri wa ng'ania rĩ Aha. no eke ũũ No ti No wakwa. wakwa. No ti wakwa. Yes. Wakwa ndangĩkwa Niĩ- nyina wa ng'ania narathire nja wa kĩhiko niĩ ti Wakwa niĩ- ndangĩthiĩ. Aca, ona niĩ mwenyewe rĩ Ĩĩ. niĩ Ndingĩthiĩ. ndingĩthiĩ. Exactly. Is it- kaũndũ kau nĩ kahapenaga nĩ kahapenaga mũno Ah, na ũgakora rĩu werĩ nĩ ta ũreyoya wĩ special but I think nĩ twaguo gũkinya handũ tũkerana ma The reality. tũkerana Ĩni. this is the Kwa reality ground. Na nĩguo mũthuri wakwa kũhana. nĩ mũthuri wendete Jesu nĩ aragia na nĩmĩ ona nĩ arathiĩ matu-inĩ no no athiĩ na hau nja na ahĩngĩcwo nĩ mũhiki Ii. ngoragwo njũĩ ũguo thĩinĩ wakwa atĩ anything can happen tũtiraiga tũhoe ũguo nĩguo kũ happen rĩ no nĩ wega rĩmwe Kwĩharĩrĩria atĩ ũgakorwo ũndũ ũcio no wĩharĩrĩirie wĩkĩke. nĩwanyita Nĩ- ũkoraga especially gũkũ mũrĩma rĩ Ĩ. andũ mahurũka athuri mahurũka rĩ Aha. ũkona andũ mambia kwĩyumĩria Ĩ. na kana gaka wakarora rĩ maũthĩ Nĩ kana ona ndũrabatara Makakinya ndũra- ndũrabatara kwĩrwo ndũrabatara ũrakona tu Ũkona nĩ kana nĩ kanini no nginya njuĩrĩ nĩ yambire gũtuĩka ya ya white ũrona gakinyaci Nĩ kĩnyaci mũtheri. nĩkĩgũra gakinyaci hau thĩinĩ wake and so ũgaikaraga wĩ tayari that Ĩ, atumia ũndũ wothe kũringĩka. no wĩke atĩa Atĩ no atĩ umĩre aringĩka tondũ nĩ aronire message thimũ-inĩ thutha wa mĩaka 20. Ĩ. Acoka atwĩretĩria agakora hena kamũciĩ ke handũ kena ciana ithatũ. Na- Ũguo na ma- nĩ arwara, na ma- e hakuhĩ na makĩirwo kũhurũka. mũciĩ mwega na inyuĩ mũrĩ o I saw mũkomboro somewhere, Ĩ. na nĩ- na nĩ- it was a very bad statement no nĩ ngũmiuga haha atĩ Miuge. marriage has been added to another way to die. 10 ways to die, Ten ways to marriage die. number 8. Marriage, yeah. Nĩ yabatio biũ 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 harĩa. Nĩ nĩkĩ? Nĩ ĩroka yabatĩte. Anytime, Ĩ. it can kill you. Nĩ wona Ĩ. kũrega reality nĩguo thĩna ũrĩa mũnene mũno thĩinĩ wa maica tigana na kĩhiko gĩtheri in life ona ũkĩandĩkwo kũndũ ikaraga ũkĩmenyaga andũ nĩ mabutagwo Oh yes, na no Nĩguo. umithio mũrango Na no any umithio day. ndagĩka o yothe Ĩ. yani gũikaraga wĩ rĩrĩ wĩ ready na maũndũ ma mũthemba o wothe na kĩrĩa gĩtũgigagia mũno maita maingĩ kũhota gũ face maũndũ macio na kũma na kũmerĩ ti kũmerĩgĩrĩra nĩ kũmenya no mekĩke gũkorwo wĩ aware atĩ maũndũ macio no mekĩke nĩ maheni ma kwĩhenia atĩrĩrĩ atĩ no ũhoe ũcenjie harĩa rũciũ ndigũcokera nĩ ũraigua Tabu. Ta rĩu rĩ, Nĩkĩ kĩratũma nĩkĩ araregana nakĩo tũkoragwo rĩrĩ tũkoragwo twĩna ũhoro wa rĩrĩ wa kwĩrĩgĩrĩra maũndũ marĩa mega na tũgetĩkia atĩ maya moru matingĩkĩka no nĩ mekĩkaga kũrĩ arĩa mahoyaga na arĩa matahoyaga o ũndũ ũmwe ũrabatara gwĩka atĩa kũhoya Ngai nona ihoya rĩrĩa mũndũ abatiĩ kũhoya nĩ kũhota gwĩtiria maũndũ moru mangĩgũkora gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta mũndũ agĩkua in the name of aramakire ngoro ĩrahũra nĩ ũndũ wa kuona mwendwa wake ena kaũndũ arekire kahana ta ena mũndũ ũngĩ na hau bara ĩ wakua nĩkĩ nĩ mũndũ ũrĩa wahingũrĩra mweke nĩgetha agĩũke agĩikare gũkũ ĩ kana nĩkĩ gĩatũma nĩ tondũ nĩ wamaka tondũ ndũrĩ weciria ũndũ ũcio no ũgũkore kĩũria nĩ gĩkĩ ũndũ ũcio wanaigua nĩ ũkorete andũ angĩ Ĩĩ, what makes you we rĩ, think wĩ that special you. atĩ ndũngĩkorwo nĩ maũndũ ta macio gũtirĩ mũndũ ũtangĩteo gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũtangĩkwo ũru nĩ mwendwa wake ũrabatara gwĩka atĩa we ĩka maũndũ marĩa mothe ũbatiĩ nĩ gwĩka wendo-inĩ waku kĩhiko-inĩ gĩaku in your relationship give your best Ngai ũrĩa ũroraga ciĩko cia mũndũ nĩwe ũgakũgitĩra ũru ũngĩgagũkora mũndũ ũcio wendete mũno angĩgagwĩka kĩũndũ gĩtarĩ kĩega Ngai nĩ akahitha ngoro yaku ndĩgatube no ti we ũngĩĩgitĩra nĩ ũndũ wa gũikara wĩhithĩte maũndũ maya menya meho na no magũkore tondũ wĩ mũndũ Mũirĩtu wa Bishofu nĩ aria. Mũirĩtu Twamithomu nĩ atũhe Akĩrĩ nĩguo. nĩ atũhe gũtũmbĩrĩria na kĩrĩa Tondũ rĩ no ũngĩo wĩ rũciũ tiga Ngai. Gũtirĩ. Ona gũkĩrĩ mũndũ ũkoragwo e mũkenu biũ kĩhiko-inĩ, rũciũ mũthuri akoya bagi agakũra agathiĩ na gũtirĩ ũndũ mũrekanĩte, gũtirĩ ũndũ mũreke ona ũrĩkũ. Mũtumia ũcio no no hau atigwo gĩtĩ-inĩ kĩu no akuĩre ho. Haya, gũkorwo na buffer ũkĩingĩra wendo-inĩ tondũ life can take any turn. Yes. Angĩkorwo andũ arata ona arĩa mũciaranĩirwo nao nĩ magwĩkaga kĩũndũ ũkamaka ũkarigwo kana no Any. even your own parent by the way Yes. mũciari waku tiga rĩu tigana na ona arĩa mũciaranĩirwo nao your own father and mother Yeah. Na twakoragwo na buffer thĩinĩ wa mũtũrĩre ĩ ciĩtagwo shock absorbers. Yes, shock absorbers. Twaikara tũgĩcirinyuaga thĩinĩ wa ngari cia mũtũrĩre tondũ rĩmwe nĩ tũikũrũkagĩrĩra biũ rĩmwe tũkambatĩrĩra biũ harĩ thĩinĩ wa *283# ũgekĩra gatagatĩ ga ciringi ciaku 70 na ciringi 1000 ũgacagũra between box number 1 to box number 6 na ũgakorwo ũkĩ ũrĩ na mũhotani kana no wĩhotanĩre mbeca icio i hau thĩinĩ na twĩna ahotani mũhotani ũngĩ ũmwe tondũ nĩ twanengeria wa gatatũ kana nĩ twaranĩria na wa gatatũ na no tũkorwo tũkĩaranĩria nginya na mũhotani wa kana arĩ we ũgũkorwo ũgĩkinyũkia ikinya rĩu wĩhotanĩre koguo geria mũnyaka waku you never know kana nĩwe ũgũkorwo ũgĩkĩhotanĩra. Ah, ndĩramuona kũrĩa mũtambo-inĩ nĩ ngatho true never say never a lesson I have learnt in my life very very well. Ndũkanauge never say never na wisdom absolutely that is so true ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Karo na mũndũ ũgwĩtwo ngĩraigua Grace leo ameamua ah ũmũthĩ ũmũthĩ nĩ watua itua. Ĩĩ tũtirute magũrũ ngũnia tondũ rĩrĩ nĩ maheni nĩ maingĩ na thĩna ũkagĩra rĩrĩ ĩtagwo rĩrĩ ĩtagwo ta denial. Andũ aingĩ maikaraga mehatĩrĩirie handũ-inĩ hamwe na ndũrenda gwĩciria ndũrenda nginya gwĩciria kũngĩkĩka ũũ ingĩka atĩa tondũ ũrona ta weciria rĩ ta gũtũma gwĩkĩke. Maita maingĩ nĩ twehenirio kana hihi tũkĩrwo ma ndiũĩ kana marĩ maheni kana yarĩ ma atĩ kaũndũ kau weciria mũno nĩ ũgũkagucia goke ona ũtagecirĩtie nĩ gokaga gagũka gagũka nĩ gokaga tu. Willy tondũ tũraria ũhoro wa nĩkĩ kĩratũma andũ mage gũkindĩria na mũno tũkona na ona makindĩria nĩ eventually maumĩrĩra magakorwo me moru mũno na wanaigua andũ makiuga Tondũ ũngĩtiga gũkindĩria nĩ kũregera. Kwĩna tofauti. Kwĩna tofauti. Cio nĩ kũrega. Ĩĩ nĩ kũregera. Kũregera. Ĩĩ nĩ aigire kũu nĩ kwa kenjerwo mbuĩ na gũtirĩ ũndũ Ũyũ ũngĩ. nake nĩ arenda athiĩ. Ndirĩ ũndũ ũngĩ njũĩ. Akĩmweheria permanently. Tiga ũkinya ndate my line on my line. Sorry. Ũgũthiaga kũ? Ũkũragia atĩa? Gũkindĩria. Oh, gũkindĩria yes. Aya, rĩrĩ there is beauty nĩ ndacoka rĩu we ngirĩthi we. Rĩrĩa rĩrĩ andũ ona angĩkorwo nĩ mweherana kana mwĩna ciana kana mũtirĩ mũkeherana na thayũ in that tũmenyanĩre to an extent nyambe ngũmenyerere wĩ ta mũndũ Willy nĩ twakinya handũ nĩ tuona atĩ nĩ tũgucanirie mũno nĩ tũnoganirie mũno gũtirĩ ũndũ tũtekĩte kũhoya nĩ tũhoete na twakorwo mwathani ĩno nĩ no nĩ mwathani wake no agĩcokagia ngai rĩu haha inyuĩ rĩrĩ ona mwathani arona harĩa kabere nĩ mũkũragana you know what I mean? Yes. Nĩ tũthiĩte therapy nĩ ũraigua wĩ na ũritũ wa kũnjogokera tũcemanie haha gatagatĩ na nĩ ndĩraigua ndĩ na ũritũ wa gũkuogokera the beauty of separating tũkĩmenya nĩ kĩhiko gĩtanaruta wĩra tiwe wĩna thĩna ti niĩ ndĩ na thĩna no nĩ twaremwo no kĩrĩa twĩ nakĩo tũmenyereire tũmenyerere ciana angĩkorwo nĩ irio tũcimenyerere hatarĩ na nguraro rĩ maturity ta ĩyo rĩ no, are we going to see andũ makinyĩte to that level and is it advisable? It is and it takes a lot of maturity kana ũgima kuona andũ marakinya hau na magakorwo na ũhoro ũcio wa kũiguithanĩria. It takes ũgima mũingĩ mũno mũno mũno. Andũ marĩ na wana matingĩhota gũkinyania hau tondũ nĩho rĩu ũrakora andũ makinya rĩ mũndũ arerora hake akambia kwaria ma ũyũ na nĩho ũrakora nginya andũ rĩu marakinya handũ makambia kwanĩkana social media hatirĩ na andũ arĩa othe mananĩkana social media gũtirĩ mũndũ waragia ũru wake mũndũ waragia ũru wa ũrĩa ũngĩ gũtirĩ mũndũ Arawahĩtĩirio ndirĩ ndona mũndũ ũrĩ warũgama akaiga niĩ ona Na to niĩ ngĩka. tũratiganire nĩ niĩ ndĩrarĩ na thĩna o mũndũ aragia thĩna wa ũrĩa ũngĩ nake ũrĩa ũngĩ angĩtua kwaria ekwaria thĩna wa ũcio ũngĩ but tũngĩkorwo twĩ mature nĩ kuga atĩrĩrĩ number one maũndũ maitũ ona tũtikũmanĩka social media tũgũikara thĩ keheri tũkerana atĩrĩrĩ nĩ tondũ tũrĩ andũ agima rĩ na tũgĩũka hamwe rĩ tuokĩte nĩ tondũ wa wendo na rĩu harĩa tũkinyĩte rĩ nĩ ti ta tũratwarithania wega rĩ na handũ ha tũkinye handũ twambie you know gũcongoirana twambie haro tũkinye handũ no tũragane rĩ kaĩ tũtangĩthiĩ separate ways ĩ. Mũndũ athiĩ njĩra yake, nacio ciana ici rĩ, tũtuĩke a gũcira tũrĩ hamwe. Nĩ tondũ kĩu nĩkĩo kĩraga kũrĩ andũ aingĩ, na rĩu kĩrĩa ũrakora hau rĩ, ciana nĩcio cirakorwo cigĩcaba. Mũno. Ciana nĩcio igũkorwo cirĩ na thĩna mũingĩ mũno, nĩ tondũ rĩu rĩ, ona ciana ikinyaga handũ ikarigwo atĩrĩrĩ, rĩu niĩ rĩ, ngũrũgama na mwena ũrĩkũ? Nĩ baba ĩ, kana nĩ mami? And the most mistake we can make as parents nĩ kũingĩria ciana haro-inĩ Gĩterenge-inĩ citũ. gĩkĩ. Nĩ Na no iraingĩra. gũtirĩ ũndũ mũru Na ta no ũcio. iraingĩra. No tũngĩkorwo tũrĩ andũ agima, tũtigane kĩa wega, ũgũkora ciana icio nĩ ciaragia na baba wao wega, nĩ ciaragia na mami wao. No no nginya tũ apply kĩndũ gĩtagwo ũgima. Na after ũgima no nginya tũ apply kĩndũ gĩtagwo wisdom na kĩndũ gĩtagwo understanding. Nĩ tondũ gũtirĩ hĩndĩ tũngĩhota kwĩragwo andũ manehumbĩka mũrĩngĩti Mũrĩngĩti ũmwe, ũmwe. gũtigana ti oro ũguo. So nĩ ũgũkora hena maũndũ Na marĩ ho ngucanio. Ona thĩna nĩ ũyũ. nginya wĩiru. Ona mũkinyire rĩ level ya gwĩtĩkĩra inyuĩ rĩ, akĩrĩ hinya mũno. Niĩ na Ũmwe nĩkĩo nĩwe tũraiga- ũkoragwo- ĩni. na Ũmwe nĩkĩo nĩwe tũraiga rĩu ũkoragwo no nginya tayari. hakorwo, no nginya hakorwo na ũgima, na hakorwo na wisdom, na hakorwo na understanding. Nayo yambagio hau Kĩnyaci. O harĩa tũkugaga atĩrĩrĩ, atĩ mũndũ ũyũ rĩ, nĩ arĩ eciria no gũthiĩ ũguo. Hau nĩho wambagia. Tondũ angĩkorwo waneciria no gũthiĩ ũguo rĩ, nĩ ũĩ mũthenya no ũkĩe mwĩkore nĩ mwakinya handũ no nginya mũtigane. Tondũ nĩ ũĩ nĩ gũtiganagwo na nĩ andũ matiganaga na wĩ mũndũ. Nĩgetha mũndũ ũcio ũngĩ angĩgoka akinye handũ akwĩra atĩ ndeciria atĩrĩrĩ, niĩ ũhoro waku ndikũhotana naguo na ũ bla bla bla, ũũ nĩguo ndĩrenda. Nĩkĩ gĩatũma? Nĩ ũndũ ingĩcenjia, ti ũndũ ũngĩcenjia. Nĩ ũigua nĩ andũ agima mararanĩria. No gũkinya level ĩyo reke ngwĩre, tũgũikara mĩaka o ĩngĩ kagana. Tondũ thaa ici, thaa ici ũrĩa tũhana rĩ, tũtuge ithuĩ, ithuĩ, ithuĩ Gen X na millennials rĩ, twĩ ka generation keho, gatofauti na arĩa marĩ aciari aitũ, na tofauti na arĩa me ciana thaa ici. Ciana iria tũrarera Gen Z rĩ, mena ga confidence keho, mena ũrũme wĩho, they have something metaga myself, nĩ kũrĩ niĩ. Na nĩ mahotaga kwĩrana niĩ ndirenda ũũ, ndirenda ũũ, nĩ moĩ kwĩyaria. Ithuĩ nĩ twakũmecirwo mũno, tondũ twakũrire tũtarĩ na mũgambo wa mũndũ kwĩyaria ũrĩa arenda. Nĩkĩo kĩratũma rĩrĩ reaction, andũ nĩ kũ react mareactanagĩra thĩinĩ wa ihiko, andũ a marika maitũ nĩ kũ react mareactanagĩra, tondũ ndoĩ kuga, tondũ ndakũrire akĩonagio no wĩyarie na wĩna right ya kwĩyaria. Koguo andũ mareka atĩa? Niĩ ngarakara, ngagurara, ngakira, ngagurara hangĩ ngakira. Ndakinya handũ ndaturwo mũno rĩ, nganjia gwetha exit pole pole ndĩ wika. Koguo mũthuri ũyũ nginya ũranguraria rĩ, ona ndimwĩraga. Ndamenyaga nginyĩtie ha kũguraria-inĩ. Akona ngĩbanga mĩrigo. Nĩ tũngĩikara thĩ atĩa kwaria na mũndũ ta ũcio? Ndaroĩ Mũndũ kũndũ ũrathiĩ. ndĩramũtiga, ĩ. Ndaroĩ kũndũ ndĩrathiĩ, ndoĩ ndathiĩ nĩkĩ tondũ ndirĩ ndauga. No nĩ ndatua matua na nĩ nduĩte matua na nĩ gũthiĩ ndĩrathiĩ. Na ndĩ njĩra ngĩthiĩ. Nake ararigwo atĩrĩrĩ, nĩkĩ ndĩrekire? Itakĩũĩ. Na hihi marĩa ndĩramwĩra rĩ, we ona ndoĩ nĩ anameka. Kana ona akorwo nĩ oĩ rĩ, ararigwo atĩrĩrĩ, what is the big deal? Tondũ nake ararigwo atĩrĩrĩ, wendaga nduĩke gĩkĩ, wendaga nĩkĩ? Nĩwona nĩ mũroranĩte ũguo? Mũroranĩte o mũrĩrorana rĩ ũũ nĩgetha mwĩrane ciana, mĩgũnda, mburoti. Haro ici ciĩ haha gatagatĩ nĩcio iragiria andũ maranĩrie. Tondũ everybody feels right. Niĩ ndĩrauga nĩ ũhĩtĩirie, nawe ũraigua ndũhĩtĩtie. Nĩwona haha tũragucanĩria ũguo, no nginya twambe tweheranĩre. Tondũ kĩrĩa kĩratũma hagĩe na ngũrũtano ĩrakinya andũ kũgurarania nginya kĩmwĩrĩ, nĩ haha ndirenda gũthiĩ, nyitĩrĩire haha, nawe ũkanyitĩrĩra, na ũmwe witũ no nginya eherere ũrĩa ũngĩ. Nĩgetha kĩ, maruo maya tũraiguithania rĩ, mambe matũhe space ya kũhuhia. Niĩ ndĩciragia atĩrĩrĩ, atĩ tũikare thĩ twarie rĩ, ti thaa ici. Nĩwona thaa ici ya hĩndĩ ya ndigano, especially ũrĩa kũhana African countries, no hihi athũngũ mahotaga gwĩka ũguo. Of course it takes time, nĩ tũrabatara kwamba kũheana Exactly. space. No ti atĩ Mwambe thaa ici mũheane tũkiuma. space nĩgetha mũhote gũcokanĩra Mũndũ hamwe. ahorere, tũcemanie rĩu nĩ ũndũ wa maũndũ maya. No ti thaa ici ndĩgũkũra, ndĩrakũra na mbagi. Mũthuri aramba kũnjũria ndathiĩ nĩkĩ. Tũrĩaria atĩ ũhoro wa ciana kũ? Gũtirĩ. Tondũ maita maingĩ ona mũndũ akũraga atekuonwo. Mũthuri okaga agakora eko. Aingĩra nyũmba akaigua nĩ eko ĩ nyũmba, mũndũ nĩ akuire indo na nĩ athire. Nyũmba ona ti hinge. Ĩni, kana mũthuri agakũra agathiĩ ũgakoraga nguo ciake irĩ o gũkũ, no nĩ athira ndainũkaga, ona thimũ ndaroya. Koguo reke tũtige kũhenania atĩ gatagatĩ-inĩ gaka andũ no merane. No nĩ kũrĩ hihi some cases andũ mangĩkora makĩhota kwĩrana gatagatĩ-inĩ gaka, no kũndũ kũrĩa kũingĩ nĩ kaba rugarĩ ũyũ wambe ũhore. Mũcoke mwarĩrĩrie thutha-inĩ. No rĩu kĩrĩa tũraiga nĩ atĩrĩrĩ, andũ nĩ maguo nĩ maime thĩinĩ wa kakuni gaka. Ĩĩ, gaka gaka. Nĩgetha tũtuĩke a Sober. gũkũra, we grow. Yes. Nĩ tondũ atĩrĩrĩ, tũrĩ andũ agima, tũtirĩ ciana. So rekei twĩrane ũhoro wa ma. Rekei tũtige kũhithanĩrĩra. If it is not working, it is not Na mũndũ working. eyarie. Don't force Ongei issues. kutoke. Yeah. Ũngĩkorwo gĩtireka atĩrĩ, Gĩtirĩ ho. gĩtirĩ ho. Gĩtirĩ. Let us not Gĩteire. stop kwĩhithania na kũu ũguo na gwĩkania maũndũ na Na muoka na kũ-waste. gũkũ nja mwenda kuonania ũrĩa gwĩ kwega. Okorwo ti kwega rĩ, Ti kuo. rekei tuge ti kwega. Na twĩrane. Nwanyita twĩrane ũhoro ũrĩa ũrĩ wa ma. Na haha nĩho tũrabatara rĩu ningĩ tũmenye atĩrĩrĩ, in this journey you cannot walk alone. Koguo nĩ ũrabatara andũ maroka marabatara moke makũrigicĩrie, nĩgetha tondũ kĩrĩa kĩratũma ũgakora rĩu ningĩ nĩ kũragĩa na maũndũ maya rĩ, nĩ tondũ maũndũ maya mothe rĩ, Me thĩinĩ waku. Wĩ wiki, you don't even have a friend ũracĩa nake. You are all alone. Gũtirĩ, we are social beings. Koguo nĩ tũrabatara gũkorwo na andũ, na haha nĩho tũraiga atĩrĩrĩ, we also need to have mentors, nĩgetha rĩrĩ haha tũrakinyire nĩ ndabanga indo ciakwa nĩ gũthiĩ ndĩrathiĩ rĩ, hena mũndũ ningeretie kwaranĩria nake, ngamwĩra rĩu niĩ harĩa tũkinyĩte, niĩ indo nĩ nguoya na nyumagare. And so don't die alone. Don't walk alone. Etha andũ mũngĩtuĩka a gũkorwo mũgĩtembea nao thabarĩ ĩmwe. Mũthuri ũyũ ũngĩkorwo nĩ mũrehanĩire thĩna rĩ, nĩ arĩ arata. Hena mũrata wake ũngĩgucia kando, mwĩre atĩrĩrĩ, niĩ mũthuri ũyũ mũrata waku rĩ, Tũkinyanĩtie tũrahana haha. ka ABCD, na rĩu niĩ harĩa nginyĩte nĩ nginyĩte mũico. No ũthiĩ warie nake, nĩgetha onake rĩ egũkorwo ena that picture, na ĩyo nĩyo tũreta maturity. Because for me, if you ask me, gũkĩra ũka, not unless ũkore nĩ mũndũ rĩngĩ ũkaga agakorwo e violent, mũkaga rũcinĩ mũkaigua pa inyuothe nĩ makobi kuma mwana nginya ũrĩa ũngĩ. Now that one you can decide, niĩ haha tũtigũkuĩra. Akiumĩra ũguo, na ithuĩ tũraimĩra ũyũ wa thutha. But as long as mwĩ hau mũraikarania hamwe na nĩ mwaranagĩria na nĩũĩ andũ maceranagia na mũndũ ũyũ, you can talk to them. Ũngĩkorwo mũtumia waku nĩ ũraigua nĩ akũnogetie na nĩ harĩ arata ũĩ ake, you can reach out to them, ũmere atĩrĩrĩ, mũtumia ũyũ wakwa, harĩa tũkinyanĩtie tũtirĩ handũ Mwĩre hega, yũ no no. Na nĩ tũtige kũhitha maũndũ. Na ona gũkira kũu nĩkuo thĩna wa ihiko nyingĩ. Andũ aingĩ ũkoraga mũthuri akũhe karũgano ka mũtumia wake, ũkamũria nĩ ũrĩ wamwĩra, ndingĩtinda ngĩmwĩra. Tondũ ndathikagĩrĩria. Ndanjiguaga. Nake mũtumia the same, mũthuri ũyũ ekire agĩka ona 2024, 2014, rĩu nĩ mĩaka 11, aragũtarĩra kaũndũ kena karĩini ũguo, arahingũrĩra kinya benji benji ĩno ĩkaihũra, tũkahingũrĩra ĩno ĩngĩ, tũkandĩka maũndũ marĩa ekire. Ũkamũria nĩ ũrĩ wamwĩra, aca. Nĩ ũramenya andũ nĩ marabuthana thĩiniĩ nĩ gũkira na maũndũ macio, tondũ mangĩona no korwo ngĩra mũndũ ũcio rĩ, no acenjie, ona aga gũcenjia thaa icio nĩ aigua. Rĩngĩ nĩwe wanarega kũmwĩra akaga gũcenjia, na wagaga kwaria nĩkĩ? Kwaga confidence. Maita maingĩ nĩ tũkiraga. Ona mũndũrũme nĩ akiragio nĩ mũtumia, na mũtumia nĩ akiragio nĩ mũndũrũme. He mũthuri ũkinyaga nyũmba akinyaga eggshells, ageraga igũrũ wa eggshells, nĩ kũrigwo, ingiuga ũũ kũnjĩrwo ũũ, ingiuga ũũ understand ũũ, ingiuga ũũ njage kũnyitwo ũũ, mũndũ aka opt gũkira. Nake mũtumia rĩngĩ nake harĩa kuga atĩrĩrĩ, niĩ ndaririe ngĩrwo na ngĩaria hĩndĩ ĩngĩ ngĩkirĩrwo wiki 2, ngĩaria ngĩtiga kũheo mbia, ngĩaria kaba ngirĩte. Koguo andũ aingĩ rĩ mena guoya wa kwaria nĩ ũndũ wa maumĩrĩra marĩa mokaga thutha wa kwĩitũrũra ũkanjanjwo. And talking about money rĩ, na gaka nĩ kaũndũ athuri megũbatara marore mũno rĩ. Sometimes athuri meciragia tondũ nĩ ũraheana mbeca rĩ, atĩ ũcio nĩ wendo. Nĩ harĩ tofauti ya kũheana mbeca na kwenda mũndũ ũyũ. Kũruta mbeca ciĩke maũndũ thĩinĩ wa mũciĩ rĩ, nĩ responsibility. So rekei tũtigatukanie maũndũ haha. Responsibility na wendo nĩ maũndũ merĩ tofauti. Mũno. Ku provide for you as a man, it is your right, it is your responsibility to provide for your family. So tondũ kwĩna athuri angĩ nao maraiga atĩrĩ, nĩkĩ ndĩmumĩte, ndĩmwakĩire mũciĩ, ngamũgũrĩra ngari, nĩkĩ kĩngĩ arenda? Ng'ombe. Ĩĩ, ena ng'ombe, nĩkĩ nĩkĩ kĩngĩ arenda rĩu rĩ, atĩ tondũ ndagũra ng'ombe na ndaka mũciĩ rĩ, rĩu no nyinũkage rĩrĩa ngwenda, no nine wiki ng'ima itarĩ ndakinya gwakwa? No, it is Ĩ, not ngoro like ĩyo, that. emotions ciake Yes, iria, nĩ tondũ itangĩkĩrĩa ũyũ nĩ ng'ombe mũndũ emotions, ĩni. na mũthuri ũyũ ũreka maũndũ maya rĩ, hena kũngĩ arathiĩ. Of course. We needs ciake rĩ igatuĩka cia Nĩ met. gũtungatĩrwo. Ũyũ watiga wamũhe ng'ombe na wamũhe ngũkũ na nyũmba na indo ici ciothe rĩ, maũndũ mau make rĩ, nũ ũramatungatĩra? Na nĩkĩo ũrona thimwe, sorry to say, nĩkĩo ũrakora rĩmwe nginya atumia ũgakora nĩ matuĩkire a kwendana na Andũ na na aruti ao a kũu nja. wĩra. Ũrakora mũtumia nĩendanie na soja Ĩni. hau ũrĩa mũhingũragĩra ngĩti. Akĩmũhingũragĩra ngĩti acimairĩte. Eh, Na kamwana madam, karibu sana madam, maisha. karibu sana. Shida, njĩra ya orio. Kama hii gari iko na puncture. Eh. Nani amekugwara? Eh, hii gari ni iko na vumbi, si park pale nikupaguzie. Kwanja reke ngwĩre. Waririkana rĩrĩa nginya mũthuri gwakũrĩtie ũhana atĩa? You can't remember. Athuri megũbatara kũmenya atĩ nginya ona rĩu mũtumia ũyũ wĩrĩga kũrĩa itunda haha mũgũnda ũyũ Iba. ĩrĩ rĩ no nyoka no kwaria yaririe. Tumia ndawa kwarĩrio. Na kĩrĩkanĩro kiugaga atĩrĩrĩ, mũthuri ũcio arĩ hau. Ĩni. To ndararĩrio kũraya. Aca. Kĩrĩkanĩro kiugaga arĩ mũthuri wake ũrĩa marĩ nake hau. Koguo arĩ hau, ndarĩ kũraya. Let me tell you. Eh. Ũcoke ũnjĩre maũndũ maya mothe mũndũ athikĩrĩria ũcoke wĩirikie kũu. Kĩhiko-inĩ. What are you saying? Ũcoke wĩirikie kũu. Ĩni. Ũthiraga na maũndũ maya mothe. Ĩni. Wona andũ makiuga sitaki. Reke ngwĩre. Oya moko igũrũ Watake ũguo. sikiza. Eh. Kĩrĩa mararega rĩ Gen Z rĩ nĩ kĩhiko no wendo mararũga from one lover to To another. another, which Na is the ũririkane worst. na reke ngwĩre heartbreak nĩ heartbreak ĩ thĩinĩ wa kĩhiko kana ĩ nja. Ĩĩ. Wendo nĩ wendo. Na hau mũharũkanire haha mũratino mũratigana no mũrĩgurarania kana nĩ mũhikanĩtie kana mũtihikanĩtie. Ũguo no ũhingire ngoro Ĩĩ. ũkiuge ndũkendana ndũkenda mũndũ ũgũtũra maica maku wĩ wika na ndũngĩhota tuombirwo In fact, Gen Z It is rĩ, the biggest mistake maramake nĩ ndĩraririe na ũngĩ ndĩramaka aranjirire rĩu ithuĩ rĩu twĩna kĩndũ gĩtagwo open relationship. Oh, yeah. That Makona no open ngorwo na Willy relationship. Kinyash na ngorwo na Mucai na na nginya Mucai na Willy nĩ moĩ. Imagine nĩguo kũrĩ. And it is okay. Mationa arĩ ũndũ And now mũnene. that triangulation is even worse. Yes. Oh, ĩyo Rĩu nayo. rĩ ona kaba rĩu tũgĩũke kĩhiko-inĩ Yeah. menyage atĩrĩrĩ tũragiĩ na tũrĩ na erĩ. nä rä hamwe mwä kambuni ya andå anana Eh. na inyuothe you belong to each other and to nobody. Kwanza nditocoka tũrorera. Reke ngwĩre nĩ wona ũhoro ũyũ wothe bottom line nĩ ũgĩ ũũ tũraria maũndũ maya tũrarĩria andũ mũndũ aigua kaũgĩ agathiĩ aka-apply gwake kĩrĩa tũrabatara kinyash nĩ twarie ndeto ici mũndũ wothe wĩna ũhoro angĩheana rĩ nĩ awarie mũndũ wothe ũngĩkinyia ndeto matũra-inĩ nginya kũrĩ Gen Z acio rĩ nĩ marĩrio tondũ nao maraoperate na rĩrĩ na ũrĩa monire aciari ao mahana makĩgĩa guoya magĩũka magĩthondeka ka life kao ka culture kao kogũrũki gataramenya kakariumĩrĩra kũ tondũ wa mbere mambĩte makamena ciana matirenda kũgĩa ciana matirenda ihiko koguo rĩ ũkarigwo atĩrĩ generation ĩno ĩgũtwarithio nĩkĩ na haha kabere tondũ nĩigua nĩmamenaga ciana. In fact ũrakora Gen Z aingĩ ũrakora tũirĩtu tũnini mũno twĩna kĩrĩa family planning method ya mĩaka nginya ĩtano manjagia tene kitambo sana nginya ũngĩ nginya ũrakora mũndũ wĩ form 4 ena koiro mwĩrĩ. Koguo rĩ hena ũhoro mũingĩ mũno ũrabatara kũheanwo nĩgetha andũ mamenye atĩrĩrĩ to gũtũra na gũthũkũma na gũtũra nginya ũgacoka ũgakua ũkehera hena tũrabatara gũtiga njiarwa ingĩtwarithia kĩ rũrĩrĩ na mbere tũrabatara gwĩtiga na thutha tũrabatara kũgĩa na responsibility tondũ ciana nĩ itũmaga mũndũ atuĩke responsible kĩhiko nĩ gĩtũmaga na wariĩ wa mũndũ nĩ nĩ ũhote ndĩrenda kuga atĩa mũndũ nĩ aramagio nĩ maũndũ marĩa atuĩka involved namo. Mũtumia wothe wĩ kĩhiko-inĩ ndahana mũirĩtu ũtarĩ ahika mũthenya ona ũmwe he wariĩ enaguo wa kũhold maũndũ kĩrĩa gĩtũmĩte ikare na mũndũrũme ũcio mwaka ũmwe na ĩrĩ na ĩtatũ na ĩna na ĩtano. Ta imagine on sis he mũndũ wĩ kĩhiko-inĩ mĩaka 20 na 30 na mũndũ ũmwe mũndũ ũcio ũtangĩkĩmũrora ũguo ũmũiginoe agĩbatiĩ kũhũrĩrwo rũhĩ akĩhotete mũno tondũ nginya mũndũ ũyũ araikara nake mĩaka 30 ona taikarire na nyina mũndũrũme ũyũ mataikarire na Na nyina wao nyina mĩaka ĩyo mĩaka ĩyo 30 yothe. Tondũ arĩkia mĩaka 18 nĩ aumagarire agĩthiĩ ona haha gatagatĩ no korwo nĩ athiaga boarding meaning andũ nĩ ma congratulate na wambe wĩ congratulate we mwenyewe we ũhotete gũikarania na mũndũ na wĩyũrie atĩrĩrĩ ingĩongerera kĩ nĩgetha maũndũ maya hote gũikara wega. Grace ũngĩ ũyũ tũngĩũruta kũ tũngĩkũbatara? Oh. Tondũ wakiuga tũgĩtheremia ũgĩ rĩ mũndũ angĩga gũkuona Niĩ rĩ njĩtagwo na Grace. agĩũke anyitĩte cekeri na guoko tondũ Of naguo course. Ĩĩ. Ĩĩ, no nginya tũgĩthondeke njuĩrĩ na twĩhake maguta ĩ na tũkĩrĩe mwĩrĩ ndũyũ ũyũ ndwakĩtwo na mbaũ. Nĩguo. Njĩtagwo Grace Destiny thĩinĩ wa Facebook, Grace Destiny Official thĩinĩ wa YouTube na Grace Destiny Macharia thĩinĩ wa TikTok. Namba ya thimũ nĩ 0724 537 530, 0724 53 75 30, 0724 537 530. Ũngĩhũra njage kuoya andĩka message nĩ ngũcokia. Yeah. Thank you. Nĩ kũrĩkia tũrarĩkia. Njĩtĩkĩria ndĩkie na gũthoma na gũthoma Proverbs Thimo. 24, thimo thimo 24 3 na 4 ĩraiga atĩrĩrĩ, nyũmba yakagwo na ũũgĩ, naguo ũtaũku nĩguo ũtũmaga ĩhande, ũmenyo nĩguo ũiyũragia tũnyũmba twayo, ũgatũiyũria na indo cia bata na ũtonga mwega. Ũngĩkorwo nĩ tũkwenda gwaka nyũmba citũ wega, no nginya tũciake na ũũgĩ na tũkorwo tũkĩgĩa na nĩ indo ithatũ, nĩ wisdom, understanding and knowledge. Indo icio ithatũ nĩ tũgũbatara ũgĩ, nĩgetha tũtuĩke- gũtaũkwo na ũmenyo. Na ũmenyo. Indo icio nĩcio cigũtuĩka cia gwĩka maũndũ maitũ. Ũngĩenda kũnjetha niĩ, no ũthiĩ kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, ũngĩetha Willy Kinyash nĩ ũgũtuĩka wa kũnyona. Facebook Willy Kinyash, Instagram Willy Kinyash, YouTube Willy Kinyash Dr Love, na o TikTok no Willy Kinyash Dr Love nĩ ũkũnyona na nĩ tuĩka a gũkinyanĩra. Na ũngĩenda kũhũrĩra thimũ, namba yakwa nĩ 0731 72 75 76, 0731 72 75 76. Thank you. Nĩ ngatho na mũkĩrathimwo mũno makĩria, mwĩrori wa Kameme TV. Tũgĩkinya hau nĩ ũndũ wa mathaa maitũ, tondũ no twende gũgĩthiĩ na mbere no tũtingĩkĩhota, no tũkĩrĩ na mũhotani witũ haha thĩinĩ wa star 283 hash, gũkorwo ngĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 70 na ciringi 1000, ũcagũre between box number 1 to box number 6. Mũhotani arĩ ho na nĩ mũhotani wa nginya ciringi 500,000. Ririkana, gathandũkũ karĩa gothe ũrathura nĩko kena cekeri iria ũngĩkorwo ũgĩkĩhotanĩra. Tũgĩtiriha tabarĩra itũ rũcinĩ rũrũ rwa mũthĩ, star 283 hash, 72,000 Kenyan shillings, na ũcagũra between box number 1 to box number 6. Mũhotani witũ wa kana egwĩtwo atĩa, nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩmũnengeria cekeri ciake, kana tũgĩkĩmũtangatha nĩgetha akorwo arĩ mũndũ ũkĩhotanĩire? Egwĩtwo Joseph Muturi is our fourth winner ha thĩiniĩ wa Kameme TV. Tũgĩkĩnĩkĩria tabarĩra itũ rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, nĩ mũndũ gwĩtwo Joseph Muturi. Tũgagĩtirihĩra hau nĩ ũndũ wa mathaa maitũ. Tũrokane mũthenya wa rũciũ Ngai enda na tũkinyanĩria. Ngetwo Nonsizi mwana wa Ng'ethe. Tũkoragwo na mũndũ gwĩtwo Mena Kĩhumo na timu tũteithagĩrĩria gũtigĩrĩra atĩ twamemerekia njĩra ĩrĩa kĩagĩrĩire. Tũnene mũthenya wa rũciũ Ngai enda na atũkinyanĩria. Ngena mũthenya mwega wĩna thimũ cia Ngai. A wrap. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Kiumia gĩkĩ tabarĩra-inĩ ya Kayũ ka Mũrĩmi tũrarĩma white onion kana gĩtũngũrũ kĩa rangi mwerũ. Akorwo kwĩ mũndũ ũiganĩrĩte, tauga nĩ wacikũ na gĩtũngũrũ, niĩ ndingĩenda kũrĩma kĩndũ kĩngĩ. Niĩ nyendaga o kũrĩma gĩtũngũrũ twĩna mũthuri wakwa, nĩ tondũ nĩ gĩtũikĩtie mbere. Nĩkĩo tũrĩaga, nĩkĩo tũthomithagia ciana nacio, na nokĩo tũhotete gwĩka tũmaũndũ tũrĩa tũhotete.